tengera kana gero wabara nenderuta nageria heo kiria njigeirwo nekuri undu njikaga na nekuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nekuri undu njikaga na nekuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani ita no inegeke ndoaga na uge na ndiota gutoria ndatora thutha yendaga gwiciria uria nguthie mbere niguo nie ndoranie ningeo thumbi nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani ikagia ngundi ciakwa ogwo riera-ini acanduaga mbara hotane na ndiruaga na ndu ino ti ya mwiri ni ya maroho moru maria mari riera-ini nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani uria utongoirie maneno ni murui na ni murui wama na ndaria hotwo mbara no igite ni athuire mundu gucoka na thutha ndagicoka thutha nikina ndiota nyiki nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani undu uria wa tene wari thiini wakwa ni arikitie gukua riu ndi kiumbe kieru gukiririkana atia uhoro wa tene undu urie thutha hatari kiguni nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani ithue tutiri acio macokaga na thutha magate kirigiriro mwico-ini makora aca ithue ni ithue twitikagie mwathani tutiguthethuka ngai agatuhonokia nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani kiriro kia ira ndiririkanaga gucambia kwa ira ndiririkanaga giconoko kia ira ndiririkanaga na undu uria itageka nikuriganirwo kuria ngai andutite nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani Mwathani ni toroya moko maitu na iguru na kuriwe tondu niwe tucuthagiriria we niwe twitaga na ugatuigua we niwe twitaga na ugeka maundu manene nikio tuhete Thursday no ya magegania na ya mwanya
Mwathani nigetha twaririe ngoro itiganite nigetha twaririe family itiganite Mwathani we nĩ watũracũthire nĩ watwĩhokete nĩ tũmenya kwĩna maũndũ manene ũreka nĩ tũmenya mũthamaki wa thayũ kwĩna ciama ũraringa tũmenya kwĩna andũ ũrahonokia mũthenya wa ũmũthĩ tũmenya mũthamaki kwĩna andũ ũrakũra kwĩna andũ mũthamaki ũrahe mawĩra kwĩna andũ mũthamaki wa thayũ ũracenjia nginya mwĩcirĩrie wao nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire nĩ tũragũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũhandĩte haha thĩinĩ wa studio nĩ mũthamaki ya Barũthi twenda gũtangatha haha mwaki wa ũhonio nĩ ũronekana Mwathani andũ aingĩ nĩ maracenjio mũthamaki nginya maũndũ mao tondũ we nĩ wagĩrĩire baba tũhũthĩre twatangatha mũthamaki nĩ mecitũ ikwaria uge waku meciria maitũ mekwaria meciria maku rĩera rĩrĩ mũthamaki nĩ twarĩcenjie ciho ciothe cia ngoma maroho mothe marĩa moru matũmagwo nĩgetha andũ matukanĩrwo matũmagwo nĩgetha andũ morwo nĩ hinya Jehova nĩ twamarega no nĩ twatangatha atĩ mũthamaki we hinya waku nĩguo ũronekana twarie ũtaũku waku reke twarie mũthamaki ũrĩa andũ aku maigue igũrĩ family igũrĩ bũrũri ũyũ to mũthamaki nĩ we tũcũthĩrĩirie nĩ tũgũtĩĩte nĩ tũkwendete roho mũtheru wa Ngai ruta wĩra thĩinĩ witũ roho mũtheru wa Ngai ruta wĩra thĩinĩ witũ roho mũtheru wa Ngai ruta wĩra thĩinĩ witũ Mwathani twarie rĩera rĩrĩ reke iheo ciaku cianjie kũruta wĩra reke ũthamaki waku anjie gũthamaka reke mũthamaki maanduma principalities and powers of darkness Mwathani tũrenda gũtangatha itirĩ na kanya arĩa mohetwo nĩ mahenya ma uchawi na mahenya ma uganga kũhetũkĩra mũthamaki mahenya wa mahoya baba we nĩ ũronekana baba we nĩ ũraruta wĩra Jehova twandĩkĩre kwĩna maũndũ ũreka twandĩkĩre ũhoti waku arĩa moretwo nĩ hinya nĩ wamekĩra hinya nĩ twakwĩrekereria wĩke nĩ ithuĩ mũthamaki ũrĩa kwagĩrĩire tũhũthĩre mũthamaki no wegũcithie na ithuĩ nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Wow. Wow, karibu sana mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV Kenya na diaspora kuma ng'ongo na tũtũri tuothe twa bũrũri ũyũ na thĩ yothe tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo twĩroreire mahinda-inĩ maya na tũkwĩhoka tabarĩra ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ hinya mũno wĩrorere tabarĩra ĩno ũcoke ũkaga muoyo ũngĩkenda kwaga muoyo nĩ kwenda gwaku nĩ tondũ ũrutani ũrĩa tũheanaga haha nĩ ũrutani ta ũrĩa Biblia yugĩte na koguo ũngĩenda kũũra rĩ ũkĩrora tabarĩra ĩno no ũngĩenda kũũra ndũngĩhota Baile ndũngĩũra ndũngĩhota aha tũ no nginya ũrĩ twĩrorera ona tiga ũguo ũrĩguo kwanja roho Ngai ĩkũgucia kana ũkahingũra akorwo nĩ ithuĩ wakora that is it ũrĩthia kũũra ũkagĩrwo thiĩ tũrĩkũgĩraga nĩ maandĩko na kiugo na koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ kwenda gũcokeria timu ĩrĩa ĩrĩ behind Kenya Movies Channel they are really working good baile ona tiga no kũrĩa irora twahũrire nĩ kĩndũ kĩngĩ ũraĩ nakĩo tũrakenda ũkĩaria mũno mĩtambo-inĩ rĩ nĩ Akenya monaga kĩrĩa marenda ti kĩrĩa kĩho no na Kenya makĩonaga Barũthi rĩ we anga harĩa ona kĩrĩa we ona tũkĩonaga we harĩa ona kĩrĩa we anga we harĩa ona kaũraihu karĩa ho we ũrori kwa pire kiatu it was a joke wewe he mũikarire ũngĩikara mũndũ wa bicekera gĩkĩ atĩkĩra mũno makĩnjũĩ we no kaĩ kĩguĩ Barũthi na tandũ atwĩra we anga twarĩkia cũrũ nĩ gũthithĩkĩra ũrĩa o rĩngĩ bada nakĩrwo rĩngĩ ndĩ haha na Ego jariu ndamenya uria Jeruthi ga ndima yango nĩ gũkũngũagĩra birthday ũmũthĩ ndamũria thiri gĩakwa na kĩa Jeruthi gari nĩ kĩrĩkũ kĩnene aca agwa ndũngĩrigithania ndona kĩa Jeruthi ndũngĩrigithania ndagĩkĩona ndũngĩrigithania ona ndakĩona nginya andũ mandĩkĩte hau we nĩ gwĩtete na nĩ ma we gĩakuri hena kaũndũ gĩikarĩte we koneka gĩa kwendekere gũkũ na kũrĩa ndĩrarĩ ona ariko mwathomire rĩtwa IMAX tuhagite muno na turizite indo ta poster ndĩreciria trailer ĩgũkorwo ĩndĩ kubai rũciũ koguo tũkamerekereria mũthenya wa Monday and of course kwĩna igongona inene tũraharĩrĩria tũronire reke tũmĩke launch tũrakatika ũndũ kanini nĩ kaũndũ ga thĩ ng'ima tondũ target itũ to Kenyan market nĩ thĩ ng'ima ũrĩa ona media cia Kenya ikĩgũra movie na nja rĩu ona mabũrũri manja no magũre movie kuma kũrĩ ithuĩ na trailer ĩyo tũndamĩona ĩ handũ na tigũthakĩrwo haha rĩ oh my god wĩra nĩ mũrute wĩra ndigũkiuga ta arĩa marakĩrũgama ndaigua mena slogan icio cia wĩra nĩ mũrute
bira biyari ego gwali weigira kuria kwa Kenya Movies Channel ona weigira kuri uhoro wothe wi hau uhoro wothe gukoroku so make sure no subscribe kuria kwa Kenya Movies Channel na turametire Kenya na ina andu ingi muno maratubangithia andu tangirecirie no makona interest ine na muno makiria goko thiini wa bururi witu wa Kenya tugacokia ngatho muno ni undu wa support na nikio na niteciragia ni gigakinyanira but I thank God tondu Ngai ni arahingurire njira koguo muhorere hau tuli oriko he maundu turaberegenya ndu gikirekereria kindu ugu ni ndu wa maundu ma copyright na kino nginyo tigirie maundu mothe mesawa nigetha warekereria ndu Kenya ni kuri thina wa andu aria tumakiya content koguo nikio turageri kugitira kuu guothe tuhingie mirango yothe tucoke tukirekereria horo ucio na nginyo ni ukorwo ari kirathimo tuithaka thenema nyingi muno makiria na nginyo ni gukorwo iri kirathimo na kuri bururi witu wa Kenya na thi yothe tondu turendia image ya Kenya hari thi koguo we thank you ni undu wa support ya new nene muno makiria na link yo mwaikilio hau link yo no ingire utakore kwa Kenya Movies Channel rocio korore mwega na Ngai akimurathime muno ni undu wa support ya new nene muno makiria koguo link ye hau ni komiona hau thiini wa hau thiini ni komiona ye hau riu tutigetie broti thathatu thiini wa ika iria ithatu turagwetete haria Konza Konza riu ni athira tutigetie broti thathatu he broti iria turongereire 24 tutigetie broti 6 iria magutira hakiria ini so mundu wendaga Konza Global Residence ni irathirire unit ya kid ni irathirire kau ni ka Mr. Maina araigite eka ithatu ciake koguo riu ni akumenya kuria gukiruta mugunda ungi na ndirakimuria giethe mugunda ungi tondu andu no maretia broti koguo ri eko ni urendaga Konza na tuna by the time turarikia show ukoro ugite tuitigarite broti thathatu peke yake horo ucio tukorwo tukiugira horo icio no irekia show riu no menya be hau hakuhe na unit ya kid in fact before kinyite unit ya kid uhura kona uyu haha koguo maundu mamwe twakwite ma unit ya kid no mo mari mugunda-ini uyu thogora ni 400 urihe na mieri iri na title ni inclusive na kila kindu ki tayari kinya title ĩ tayari koguo na migunda yothe tukameroncha handu hamwe Global Residence unit ya kid no iri koguo ri uka inbox 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 072 20203 721 Rocio korore mwega kengeithia aiga no nanyu ni rimwe no wega kumwa appreciate Wambui wa Muigai geitheka Wambui wa Muigai official thank you Irene Wanjiru geitheka Kamomo geitheka Ruth Wambui Joyce Paul Favor Wambogo Elizabeth Kariuki Sara Bogo David W Murugito Veronica Kariuki thank you Sarah Muthoni Jane Waweru Murugito wa Fabian Regina David Eunice Chege Rosian Nyagothie Joan Wambui Mathaka Fura Lilian Wairimu Monica Skora WC Wanji Anne Wambui na aria angi othe maratwirorera mugeithike muno acio anini marugamirire acio angi no ndi mugeithia tukirikireria jokie ngatho ni andu aria othe magurite ite jokie ngatho on behalf ya kanitha wa CCI Dandora ni undu aria othe magurite ite na nijui tukirikireria nitugukorwo hina ithabu ria makirikitie gukigura nituko tukimenya hale tukirikire katigwo reverend yes na haria maratuma na ho ndokeirio rucine jira great igire hau koguo horocio ni mwega so karibu sana reverend thank you you know murahoera bururi muno na amenya kwaja tienda kwira andu kuria njikara muno oi tondu guku ni gukoragwo na gukogwi nditu gugwita atia gukogwi gutukanu ni etagwo cosmopolitan ka etagwo metropolitan gukogwi gutukanu ni kuri kabira cia mithemba yothe koguo aria angi makihoya ithu tuhoya maita 10 moguo tondu twanakiona itu rekoditwa hau gatende matura ta maya mena uingi wa andu meria ma Islands Donholm Dandora Kayole you know ni ndu utukanu wa andu ri ni gukoragwo ringi na tension kiho koguo ni turakihoya na ndamenya ni nyino murahoera bururi nyu mweja waguo na mutuhoere muno makiria bururi witu ni tondu
turi ka history ko ruga kwa kwitikira maumirira koragwo na ka history ka gwicin turi cenjia system yo ndirahoire hoihoya ndirauga uri okahotari ahotana nyingi nginya uyu ngere muno guthii gotini nigo ndirahoire uri okahota ahotana nyingi ati uyu ngiri ruondo ngihota complain tuko na asawe haha na uguo ri sure okay anyway karibu sana thank you yes Ageni Frothi ni genete muno ntanda wa tore ha Thursday na tukiena mahoya na njugaga Frothi ni wega guthi no rero horenda ni tandu tugita dini tutuga ni githomo kia roho at sometimes ngoretwo ngira andu nderi andu muthenya wa Sunday kanitha-ini ngihunjia ni thomete Bible hanini we ndigiwa ndigi thoma ite ngiriti gumithoma na ndina sermon nyingi go nyandikite ingiona ndindahunjia kundu na sometimes ni ukorwo wandikite sermon no kigwa roho wa Ngai ni akorondoka hunjio nderaga andu muthenya wa Sunday ri ndenda kuwe tuguretha ngwite horo muri we na ri tukiri mundu marenda twari ngukwira niki giatuma ndamenya yuko njuritie niki kiratuma we warie topic orarie riku na he maundu twiririe andu na tutiri turamahingiria ni ngukwira niki gitumi so muthenya wa Sunday ri kejugo ni Sunday kiroko taru gwakirio Sunday kiroko ndenda kaida kega kuhoya to ndenda kumenya Sunday ndire andu atia na nikio ndiri andu bathe ndina giathi ndina holy communion na ni tandu wa bururi andu Sunday ginya kanitha ngakonge hoera bururi na for the first time ningako njikirite nguo ire ndakineirwo ya gwikira na gikombe kingi gia kuheana giathi gia bata tikikani kumutano wa Nyambura moka kuria giathi so ibaide ni uri twire ka giathi kiria gore mundu wothe ni uri twira wale no hewe ndo igua na ukufara andu makira no aria giathi we kuringana na ndakuona Bale ni tori sotheria Ngai akindirikania ndaina maundu maingi Ngai akinjia tukahunjia topic yo andikite so ndaikaririe ugo Frothi na ndikano igire ndikando makurire ndaugire na no wamakirie muno to ndainyanya ri njikarite hau niguo Ngai anjirire njikarite my wife githie toro ngikara hau ngiuria mothe urenda ngaria ki njikarite ngiuga a still small voice in me Ngai anjira era ndoya muri wa kanana there is a supernatural turnaround wow not only thini wa kanitha but also thini wa bururi supernatural turnaround ginya thini wa election isiroka there is a supernatural turnaround kwe maundu mekuhanika magegi andu in fact kwe maundu mekuhanika andu batare expect no negethura no ikira thina mbere tuka dikia Frothi between now ginya kiria tukonaga show kada ikono kono ithano Frothi tugina kaida kwari iguri githura no giki no problem in fact na no direda still tufatara na session ya mahoya onoko gako wiki it is really important very much important no Ngai akijira uguo na kijira ni ukera andu uguo na ninge ikara uguo supernatural turnaround a supernatural turnaround this month of August thino maundu maitu mothe supernatural turnaround na nageri ginya maundu mane ma activate ga supernatural turnaround samuri yako ya Sunday na ukira makiria niwe imagine ndari kio koguo ngikara uguo gira ngothe ne wega ntaru ne weka maundu macio mothe no wanjira uguo okindumira ka message ndanyana nuthu ndo menyire ka mundu wakuhire testimony ndo menyire no thi ogirathi no testimony wa ndomire ungimero ndikaniro ndo toko ndo rio hau no ni ndiakanire ndo harurire we ne Ngai wagutumaga ndo menyire nderi andu sanda we ndo menyire no ukirikiria haria kienda ri mundu ucio atumite message ri uyu ugaga uri ragire ngari ri andikire haha atiriri ni amukira the first turnaround yake madiarekirie komethoma ni nyendete testimony kuguria ndamio ni ndoire njikite ona kwanja thagia cia tuku ni ndaremetha-ini by the way Ngai anjira atiri ira andu supernatural turnaround na ndaikara na ndandika supernatural turnaround niguo ndiramera luko mahuthikiri Ngai arenda kuma hau nyithania andu ucio uhana atia to Ngai abataraga kwire kigo giki ku kugiruga ku connect na njua Ngai akuhe message ire you flow you connect with all verses ndo cituragura kuma hau so onawe gucoka ungituma ka message no cio andikite ino ni turnaround yake ya mbere the first turnaround koguo amanisha gona ketiriri hena ingi iroka ni orire Ngai nyarike kunjetiri ken mere about turnaround wacoka wa confirm utekumenya Ngai agusogotha uguo undumire thanyanya nigetha ni njikirite haria ri uria Ngai anjira ri confirm kwa ndo maje ku enjoy turnaround so message yo atumire ya confirm uria Ngai anjirire instant sio ni jagecirie ngome ogunu wa makiri ino ngithikiriria sermon yako ya Sunday ndamerire andu na ngithoma nga message yo ndiathomire no rito no ngithoma haha turnaround uri andikite ati handika uguo ngimera ni Ngai uramwariria na Ngai ndagitikira ati anjaririe coke o tha icio waregete gutuma mbere niki
kana tume thutha-ini kana rucini ngai endaga andu mamenye uguo na bũrũri ũguo nĩguo kũhana na ũmũthĩ ngĩũka rĩ ngĩkĩra maũndũ maingĩ mũno tũgĩbangĩte ma kwaria ndĩ na maũndũ ikũmi itarĩtie mahoya nĩ maingĩ mũno by the way kĩna mĩthemba ta kĩbahoya mahoya itarĩtie kwĩna hinda rĩci cia mahoya no ndiendaga gũthiĩ na ũrĩa niĩ ndĩreciria nĩ nyendaga na nĩ njũkĩrĩire by the way Ogurika hedi hori the mudo na nyita. So na do hori the mudo na nyita. Na ne jokiri otene. No de kara ona dinari na my wife. Jikari ugo jikari ki ugo gada kuri mother. De go de dirari re. Ori anya dikita na wife evaporate. Ne nya dikita no de go doigera thini. Dori kuo. Na rio mothe kore Nigeria ndo asiatia. Dogo dikwaria in fact gugete ga ko jiro ya diraria. Gukaha ho enyo nyume. To ndikoda kwaria undu nigetha ngenia andu aya no ndenda kwaria undu ugucenjia miturire yao completely kuma kuria thi nginya kuri iguru kuma maundu mao mothe ngai arehetha turnaround thini wa maundu mao in fact njikarite uguo hoete njikarite uguo njiguire ngai anjiguithia ndiumere matige kurwo ni hinya mathi na mbere na kuhoya he undu ndireka matige kurwo ni hinya mathi na mbere na kuhoya he undu ndireka then ndarigwo atiriri uri ucio ni atia riu tandu ni nderwo uguo na ni ndirenda sermon so me oti sermon iyo ni message but I want someone in fact ojikarite uguo ngai andirikania yume iguru ya Elijah hindi ya hoire githie gifara gatu na ndonaga ria mbere gifara ria mbere akiaga ria keri hatiari gatu ria gatatu hatiari gatu na raundi ya mugwanja gukionekana gatu na fothio niguo ndirenda kwira ndoya na niguo ndirenda kwaria maundu manana thini wa story yo na ngenjirie ndimwira tiriri hau agite gatu hena gatu riu na kenjokere ringi ni ndoka kuga uguo tu hare haragite gatu hena gatu kana wira-ini kana kihiko-ini giaku hau uronete hatire na gatu urethetio kuna hatire na gatu nginya wira-ini ritahatae na mwihoko ni wetereire ndoka kuga ni hari na itu kana interview rathie thaa icio muthi kana operation urathie ndoka gukora thira ngwire ngai ruga kwina itu tondu he ona ndu ngai ereka ona thini wa bururi ubaruthi hena itu yes kwina maundu maingi marahandika kuna kifufukanio kingi muno iguru tukionekana ntu kwari tukirekereria maundu mugo thini wa thia kiho gifukanio kingi kironekana thini wa bururi uyu ngucanio na hindi ndaritiga clip keho na ngikira thini wa hari ngiuga ati kuonekaga mwena mwa bururi gukiuma kiagago side moja ya bururi tondu ni federal ikihambio mienena no federal mwena omwe ikicokio na hathi na andu makienjia kurira na ukihana tari gifufukanio taro gutengerania na ukihana tari thakame yaitagwo na tukiheo muno nginya thini wa kanitha na tukiona nikio twatangathire even Saturday na Sunday na Monday will be praying for this nation to thina mbere kuhora bururi uyu nigetha ngai onekane no ndoka kuga atiriri ni kuri na gatu karonekana ni kuri na gatu karonekana no gugu fothirira kwari andu aya hena gatu kana thaa ici ni urwarite hena gatu in fact for the hindi okoragia haha he undu anyingira na ndamaka muno to ngĩigua mutumia in fact ngĩigua mutumia thĩinĩ wakwa ngĩigua mutumia thĩinĩ wakwa na mutumia ũrĩa ngĩiguaga nĩ mutumia ũrarĩ ũikarĩire gĩtĩ ũrarĩ mwene gwĩka ũndũ in fact nginya gũkũ rĩu ataikarĩirwo na ndarĩ na hinya ona hanini na nĩ kĩndũ kĩramũkũria raigua nĩ athira hinya na nginya ndarĩ na hinya moko ndarĩ na hinya magũrũ arahana ta mwĩrĩ tarĩ gũkua arakua kuma haha gũcoka na thĩ moko make na magũrũ marahana tarĩ gũkua ndakuĩte no araigua tarĩ gũkua ũrakua nĩ kĩndũ kĩramũnyita na nginya hindi yo ngwaragia ngĩigua kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩmũnyita na ndangathi ũndũ ũyũ ũmwe nĩ kũrĩ na gatu nĩ kũrĩ na mwĩhoko no mata ũrĩa ũrageria kwĩna mwĩhoko to hena ũndũ ngai areka na bũrũri studio ĩno nĩ ĩcenjirie reke ngwĩre in fact niĩ ngĩrihana ndaigua studio na gũtirĩ kĩndũ kĩega bũrũri ta studio yacenjia gũtiagaga ciama iraringĩka na bũrũri ũmũthĩ andũ nĩ mekũhonoka mũno nyita wega mũno ũmũthĩ nginya handũ mato nĩ mekũhonoka mũno thutha wa ũrĩa ngai ũkorwo anjia gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre kwendwo mekũiguithio angĩ marĩ thĩinĩ wa ngai no magĩtigana na wendo wa ngai ũkĩhana ta wanyihanyiha ta wa Efeso no kwendwo andũ megũcokerera ngai na njĩra nene mũno kabisa na kwendwo nginya after githurano mekwenda ngai makĩriũkĩrĩra maramwendete mbere after kuona ũrĩa ngai egwĩka tondũ ndĩrauga atĩa kwĩna ũndũ ũkũhanĩka andũ matereterera ũhanĩke no nĩ ũkũhanĩka ũkũgegia andũ no makia andũ bũrũri tũthomera maandĩko macio nĩgetha tũkinyie tũigue ũrĩa ngai arenda Athamaki wa mbere 18 Athamaki wa mbere 18 ndenda kũria maũndũ manana mabata mũno itegũbangĩte kwaria ngai anjiguithie ndĩmarie so ti ũndũ ngũbangĩte kwaria ona ndĩramenya ũrĩa ngũmaria no nĩ ngũmaria haya Athamaki wa mbere 18 yes verse number 40 yes 18 verse 40
Riga atiriri nake Elijah agiatha andu acio akimera atiriri Yes. nyitai anabii acio mbari mutikareke thie uri ona nyue tondu kuri na muhuyuko wa mbura nene ate amurate sokera hau faro guthine wega andu manyite aha nake Elijah kabali unako bia kutuhegesha haya we ogwishira tu sawa. All right, tuma kwa Elijah joke kuma 40 ona sokera kuma 40 gata sokera ligi hau nake Elijah akira Ahabu atiri thii urie no nyue tondu kuri na muhuyuko wa mbura. Yes. Haya kijambe joke 40 nake Elijah agiatha andu acio akimera atiriri nyitai anabii acio mbari mutikareke ona umwe wao uri nao makimanyita nake Elijah akiuga maikuruke gituamba-ini gia Kishoni moragirwo kuo na Frothi nyamba juge atiri ona tanathi na mbere. Yes. Kwena andu mekumaka muno makarutwo marutite ona fi nginya thini wa bururi nego meguconoka no anabii marutite message anabii no nyitwega muno anabii yari mari abari na matoganite na Elijah na mari mwana wa Jezebelia ya na Ahabu mwana ucio Frothi no kandigetha andu manyite fruit ana ri mundu mandenda kwaria manana ri tumenye gwakoretwo miaka 3 na nuthu gutari na irio kwena ngaragu Elijah atangathite afuta kuhoya no Ngai agicoka akiaria thini wa chapter number 18 verse number 1 agituma Elijah kimura thie we onithanie kwa Ahabu to ne gutuma mbura yure so augaga atiriri gutiurite mbura go kahinda kanene no ru ne gutuma mbura yure so augaga guku kumite guku kwagite ne gutuma kugie no nyite wega muno ne Ngai wari uga ne gukura mbura no mbura na Frothi ndiauraga matahoete umenye Ngai ni aria katuthome tu thoma chapter 18 verse 1 katucoke hau nigetha chapter 18 verse 1 tucoke verse 1 katuthome verse 1 tu thutho ihinda iraya mwaka-ini wa gatatu kiugo kia Jehova gikinyirira Elijah akirwo atiriri ukira uthie ukeyonania hari Ahabu na thutha wa uguo ninguria mbura bururi-ini Frothi ke gwitu tondu igwa ngigwitu kwina andu matwirorera haha uguo na haria mararuta wira makoto makiruta wira miaka 3 na mati mono cenjeku mbura ni iraura kwao no igo merwo atia haha ti miaka 3 yes nake Elijah agiatha andu acio akimera atiriri nyitai anabii acio mbari tikareke ona umwe wao uri yes nao makimanyita nake Elijah akiuga maikurukio gituamba-ini gia Kishoni moragirwo kuo nake Elijah akira Ahabu atiriri thii urie no nyue tondu kuri na muhuyuko wa mbura nene so nyita wega muno Elijah rigwo muhuyuko gutire na matu Frothi matu ni clear matu ni ma buru no ni arigwo muhoyoko to na arigwo thi akiroho na gutiri kindu kiaga Frothi ta mundu rigwo kiri andu rege mataraigwa gutiri kindu kiaga ta mundu rigwo kuma kwi Ngai rege matekuigwa so Elijah rigwo muhoyoko wa mbura nene na hindi rigwo muhoyoko wa mbura nene ri maundu ni mahingicanu maundu ni guthira mathi ng'ombe ni gukwara irakwa andu ni makuite andu matina mwehoko no we ni igwa muhoyoko na ni ndoka kwira andu matuthikiria ni kuri na muhoyoko onoko ni kuroneka kiaga kwina muhoyoko wa mbura he no ndu rigwika okuonekana after to hoya heno ndu kuonekana tu ni kuri na muhoyoko kigwa ni ne ndirigo muhoyoko wa mbura nene kogwo meraga ni kuri na mwehoko ni gukura mbura maundu ni mekwagirira maundu ni mekwihanda andu ni mekuonekanira ndu meko ni mekohona andu ni mekombarario ni kuri na muhoyoko akira Ahabu ni ndirigo muhoyoko taimani Frothi gioka gwira tene ndirigo muhoyoko na hindi yo kwina ngaragu ya miaka 3 na hindi yo na gutiri na momo gatuona kamwe karonekana no we akeigwa na gutire kindu kiega tondu maiguaga na hotu ko the hearing of faith thini wa thi akiro Frothi tathumira garatire tumharu igiri na ndindo nyitwega gutari maundu ma manana mabata muno meguteithia gutuma mahoya maku manje kuruta wira maundu manana mabata muno agaratire tumharu igiri yes regatirire no nyende kumenya undu umwe tu kuma kuri inyu ni faoro ragaratia ate no wenda kumenya tu horo undu umwe tu kuma kuri inyu mwaheirwo roho ni undu wa gwathikira watho yes
kana nĩ ũndũ wa mwaheirwo roho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra watho kana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũhoro ũrĩa maugire moiguire uria moiguire amvakire githongo gwete the hearing of faith uria moiguire so gutiri kindu kiga bro ta mundu raigua kuma thia kiroho na gutiri kindu kiga tukuhera andu aya ta maigue kuma kwi Ngai ndiri andu ngi magithi nginya wikia kura kegwete ho ndugikia kura ta nwero wikia kura thikiriria uri gwithikate thiini waku ekorero gwithika thiini waku follow that tondu Ngai ni atukomandaga from inside agakuiguithia wike undu fulani ukeigua mugambo so Elijah kiria ati ni tondu anaigua muhoyoko no rikane Ngai ni akwaritie barothi ni gukura na gutiuma Ngai aria nego kura ri acoke igwa muhoyoko no ndanatigera hau na ni wega borothi Ngai angikaria ndu iguru riaku taru Ngai ni akuhete na Kenya movie Ngai angikwira ni ukuhe kindu kiu ndugikare uguo ona ungirathirwo wirwo ati ni ukuoneka ndugikare uguo ikata Elijah ni igwa Ngai akiaria ni igwa muhoyoko no ndanatigithiria hau athie kuhoera ndu ucio igwa andu ingi ni marathagirwo no magakuhoera ndu ucio marathirwo makiro ni mekuheo wira no makuga Ngai as long as ni aririe ri ani uguo kwina daimono cihuranaga na kigo kiona fi ni kahundura ona wira ucio kanio mundu ngi na Ngai ni aretie tondu narogomanaga una mahoya so Elijah ndugire ta Ngai ni aretie guikara oro uguo ni ndimya kwi ndu Ngai aretie ona Ngai akori na kiroto na kioneki ndugakirira hau Ngai aragio ndu nigetha nawe urugame naguo Paul wendekire Timotheo kimuratiriri ona fi uria waruteirwo ri ni uguteithie kurwa bara cia kiroho so ona fi uria warerio uguteithagia kuhurana bara cia kiroho uguteithagia kuhoya uguteithagia kumenya kwina bara no ndigukirira haha ona fiu cio korogoma na gugathio mahoya-ine mwathani ugite ni rahe kambuni korogoma na undu cio mwathani we no ugire ati ni ngugia ciana mwathani ugire ati ndigukutwo ni taruciero rwa kana mwathani ugite ati ithio tutikoragwo ni mirimo tutikoragwo ni kunyua kindu kiuru mwathani we ni ugite mwathani tutigakuo gikuo gitakinyanaire ndigukupre okari ukahoya so Elijah ni igwa Ngai no ndanakirira hau Erahabu atia tathoma muhari wa bata wanu amwira atia nake Elijah akira Ahabu atiriri no hau akira Ahabu atiriri thi uria no nyue tondu kuri na muhoyoko wa mbura nene kwina muhoyoko wa mbura nene nemu thi uria no nyuko na muhoyoko nine ndaigwa kwina muhoyoko wa mbura ne ndaigwa mundu ni maracenjia there is a turn around kwina mundu maracenjia gukoretwo kumite batene kuracenjia kwina muhoyoko nduka kwira ndura mana tuthikirie thini wa Borothi TV ni kuri na muhoyoko wa mundu magicenjia ni kwina muhoyoko wa nyumba yo kirugama ni kwina muhoyoko wa mbura iri rafatarania kiri ureterera Ngai kioneki kiri we na kio ni kuri na muhoyoko ugu niguo Elijah aratha ni Rahabu thi uria no nyue kwina muhoyoko narikia arafu ekatia ndanatigera hau haha ni hohorori ni undu ucio Ahabu agithie Ahabu we ero na athie kuria na kunywa akiria na akinyua no igwa koguo kwi andu akwirwo magathi makaria makanyua no kwi andu matafati kuria na kunywa Elijah Ahabu na Ahabu athie ero athie na nyua na athie aria aranyua no Elijah ndanainuka ririkana no wega unyito wega muno thini wa chapter no turathoma chapter 18 ina mahoya mithemba iri ma Elijah hena mahoya maria hoirie agetia mwaki na ihoya ria mbere na hena ihoya ringi riu arahoya agetia mahi koguo hena ihoya hoirie agetia mwaki na hena ihoya arahoya agetia mahi ihoya ria agetia mwaki ri public ihoya ria agetia mahi ri private tar borothi ni kuri mahoya public na ni kuri mahoya private kwi muhoya ri utangihoya haha borothi tukiguaga tondu maundu ma private hei maundu ma private tangihoya haha teru mwathani ona turahingicana na kiria ndungiguo mahoya mangi uguo macio ni private no he mahoya public yetagia mwaki no maria private mari mabura metagia mahi na no wega unyito wega muno ma private ri gwathie ati kitaigua nega haidi komenaga hane ati ni ucio Ahabu agithie ni ucio agithie akiria na akinyua no Elijah akiambata kirima iguru gia Karimeli akiambata ko kirima iguru ndainukire we athire kirima-ini rikena tuthomire baswa uri athie kuria na kunywa na futhi kuri hindi aria angi mariria na makanyua ithuĩ tũtakũrĩa no kũnyua ĩnĩ tũiguĩte Ngai mũndũ ũiguĩte Ngai nĩ arũmanagĩra na ũrĩa Ngai arĩtie na akahoya ũrĩa Ngai arĩtie Ngai arigo ũrĩ mũthuri nĩ gũtiga njohi ndũgakirĩra hau thiĩ kĩrĩma-inĩ ndoka gũtũma andũ kĩrĩma-inĩ na bũrũthi Ngai nĩ aratwĩta tũthiĩ kĩrĩma ona kĩhinda kwĩna ithurano andũ a Ngai ti kahinda gakũnegena ithuĩ no gũbara andũ akũnegena tũtige makenegena ithuĩ tũthiĩ kĩrĩma-inĩ tũhoere bũrũri kĩrĩma-inĩ tũhoere kuma MCA kĩrĩma-inĩ tũhoere nginya MP kĩrĩma-inĩ tũhoere nginya andũ othe mararũgama kĩrĩma-inĩ tũtangathe mwathani ugĩte atĩ nĩ ũratũhe mũtongoria mwathani mũtongoria ũrĩa wamũrĩte no kũingĩra na mwathani ndĩkũingĩra mũtongoria ũrahũthĩra mahinya matarĩ mega mũtongoria ũrĩa ũkũingĩra baba nĩ ũrĩa we ũcagũrĩte ũrĩa ũtacagũrĩte mwathani ndekũingĩra na nĩkĩo bũrũthi no kũhoya rĩngĩ ũrĩa ũkahota ohote na kura njega
ai niki ati mundu ngienda kurehe ngucanio ri ona kana guthio cira-ini gutire cira tondu muhotano kuragia no thina ukagira tukura twanyihia muno woigua ati wahota difference ni kanini difference ni kanini niko kugia na ngucanio au niho ukagira no ungihotwo wega taru mwaka na 55 uri ungi na 44 no ngira percentage nene muno nene no go niguo turahoya eingehe so Rahabu no ni muthamaki urikani arageria u muthamaki wa muthamaki thiuria no nyue no ereje tando ni munabii ithua nabii athamaki makiria na makinyua ithua nabii ithue twititwo tubatie twambate kirima-ini ni guka hau akiambate kirima-ini ni Ngai ni aretie no ambata kuhoera uria Ngai aretie na rikorwo Ngai ambararia tumia haha marahoera uria Ngai aretie iguru nyumba ciao na riko Ngai ambararia iritu haha marahoera uria Ngai aretie iguru kihiko kiao na rikorwo Ngai ambararia andu haha marathikiriria atume njugeta Jeremaya ogire na rikorwo mutwe wakwa waiyura maitho makwa maithori mariragio muthenya no tuko na rikorwo Ngai amambararia andu marathie magakoma nyumba makugo ndigukoma gitaindi-ini ngukoma timburu munduritie maru ni tando heno ndu Ngai aretie iguri bururi na rikorwo Ngai ambararia andu maruga Ngai ni aretie iguri matura maitu ni tukuhora matura maitu matikugio ni njohi na rikorwo Ngai ambararia andu maruga Ngai ni aretie iguri ria andu itu iguri ciana citu rege ciana ciaku iturite nyuite bangi nyuite dawa na rikorwo Ngai ambararia andu na rikorwo Ngai ambararia andu mekuhoya meguthi kirima-ini ta Elijah na faruthi tukuona pattern of prayer ya Elijah haha tutire tuhoya tando ereje ni ahoya kwina pattern of prayer tukuona maundu manana megutuma mahoya maku magie hinya hindi ya wanjie kumahoya athie kirima-ini gwika atia ai nake aya tuma 42 ni undu ucio Ahabu agithie kiria na kinyua no we Elijah akiambata kirima iguru gia Karimeli Bible ni uga ni kirima kiriku furuthi tukagucothiria Biblia irima mithemba 10 o kirima ke meaning yakio na no korwo kirima kire ni itari we no korwo giaku tikio ni ndi ni no gode Karimeli gia kuhoya no ungiwika kingi kia Horebu no igakumenya kirima giaku kiriku experience yako ni iriku furuthi hindi mutiro kahatu cothirie 42 stages cia ciana cia Israeli kuma Egypt nginya Kanani magirire stage 42 no stage held ya marutaga na muturire no stages taru ongena ukinya haria furuthi akinyete na stage yagereire na nikuti okwoyo nyumba ati wiko nyugu tuthie othie kuruta ati Kenyan movie haria ati YouTube aza hena ga stage yagereire ni hetokeire kundu atanakinya haha ona ni andikitwo station frani atanakinya haha ati na haha hake so hena to stage so hena maundu tofauti kumenya haha muthome au ndi mera hindi ndauka kuhoyo cheji tore ndamenya kandi ngiaga coins igo ndagutha guthirwo murango yo no yo thangiaga coins ndio coins cia ngiri na ru no weru daici ndendagia maratathi na ngua pepa bag cia yero igiri uguo Githurai yari stage na mundu no kauga ni ndenda gutuka ta faruthi mwathani ndua faruthi ungigerio stage ile agereire no urire gatagati haya agitonya nake Elijah no we Elijah akiambata kirima iguru gia Karimeli akinamirira nginya thi agitonya mutwe gatagate ka maru make atacokera ge hau na no we Elijah akiambata kirima iguru gia Karimeli akinamirira nginya thi agitonya mutwe gatagate ka maru make cokera ge hau faruthi ati no we Elijah akiambata kirima iguru gia Karimeli akinamirira nginya thi o no muthuri ainamirira nginya ki ni gure marako ainamirira nginya thi atonye maguru ki mutwe gatagata ki faruthi kana hoto gwika uguo no imagine ainamirira uguo iria turare citingite kirite ni ungiinamirira no thaici ri ona takikara muno oe gidio gucoki wiki ati ko wikaire aiko turamuiki no thina ni uraigua ruo but imagine Elijah ambata kirima-ini gia Karimeli athie kuhoya na arahoya niki ni undu uria Ngai aretie dika ni wanyita niki giatuma athie kuhoya ni undu Ngai aretie ndarahora undu Ngai ataretie arahoera undu Ngai aretie ndarahoya nigetha Ngai arie aca ona tigo gu niguite muhoyuko uri igwa ni kuigwa muhoyuko ni wira ni ngona mahena muhoyuko wako na wira ukigwa muhoyuko wako hika oni ni igwa muhoyuko made kuhika hena muhoyuko wako hika taru we na muhoyuko wa movie ino muhoyuko kana nginya ni ino ni
nä hä ndä enda kuga no hena må hå yå ko tå raigua hena må hå yå ko tå tirä nä hä ndä rä u nä hä ndä tå rana gatu nä hä ndä nä konekete gatu tandå rä ndä twanjä kie kå igua rä u nä tå rona kä rä a koguo hena må hå yå ko reka atä a må ndå nä igua hena må hå yå ona visa nä rauma å igua må hå yå ko å batiä kwamba tå hoere må hå yå ko å cio waigua kä rä a waigua kahoera kä rä a waigua no rå thä no rä tå kona guo atä å rä a ngai endete nä gå kå hanä ka å guo tiguo ngai nä heanaga free will na guo tå igaga twä cukuru grafu nä njore barothi korwo njohore no tijihũrie nä grafu nä njore thiå thira atä å kä rutanä må no å rä a ngai oigä te ndangä cenjia å gä korwo å yå kauma na D nä o angä å yå kauma na A nä o nä gå tå yomagä rä ria no nä ndastande barothi no cigä kåna ä korwo ä njore no nä weiyåragä ria tondå ngai ndangä gå boci å rä a nona ngai nä endete he å rä a kwendeire no ndangä boci atä å rä a we arenda atä no nginya tondå ngai atangä boci atä wä oge na nä endete wä oge ndagä ka atä wä oge nä korwo rä ngä atä ona ngä ndangä boci gå thiä kanitha ta ngai ndangä boci wä rorere cu ä no ngai akå iguithagia no uge nä ngå hinga uge ndigå thikä rie kwarikä no rä u ngai no akå iguithia å ndå we no ndaiguithä ka nä ngwä ka tarä he andå maiguithä te thaa ici haha mariguithä nä makuma må thä nä ngå hoya nä ngå tua matå kä rä a ngai arä tie na rä u ndå kanorwo na hinya ko ngai nä arä tie thiä kä rä ma-inä wanjie mandä ko må athire kä rä ma-inä gä a karimeri akä ngä ria må twe gatagatä-inä ka magå rå haha nä ho hega akä ngä ria må twe gatagatä-inä ka magå rå akä anjia arabu tå thiä na mbere hau baitha ndä ranjä rä ndä na kå ria maå ndå manana ma bata må no agä tonyia må twe gatagatä ka maru make tacokera rä ngä hau no wera ija akiambata kirima iguru gya Karimeli akiinamirira hinya thi agitonya mutwe gatagate ka maru tondu imagine maira amarani atonyetie mutwe wake gatagate ka maguru ahoe na ndaramaka na ndukariganirwo athie tigana na andu ari angi ambata kirima-ini hati muingi-ini mati mahoya ma muingi mwaki ni ukire na ndukariganirwo ma muingi matiari manene mari manini muno no maya ma private ri mari na impact nene muno maya ari ndai na andu ingi ona ndai mundu ramumiriria niwe waigua ngai niwe waririo ni ngai niwe waigua muhoyoko engi mati naigua aigua ngai na coka igua muhoyoko acokera Ahabu na witikio thie tondu ndaigua yani uria ngai aria neretikia na niwe ga ngai aria ndu itikio ri aria taru ngai atura Thursday no ni kuri na muheko kwina gatu karoneka rugama na uguo menya ikorwo ni handu guthiaga nginya kana ya basi guthiaga menya kwina gatu ndukugwa taru hena ndu muno maranyarike manya muhunjia ndi athi interview ageme America no ndakora message manike othe uti mundu raguire agimarathia ne tando maratathi mao gutiri mundu raguire othe na ndiramerire ngai ni aretie thii na witikio ucio niguo wira uria mugwika na we ngai ario nduika so arainje kirima-ini aingeria mutwe gatagati-ini ka maguru na arenda guthie kuhoya ni undu aundu aigua ngai aritie ndaigua muhuyuko na era nginya Ahabu thie wiharirie uria no nyuta ndu kuri na muhuyuko wa mbura ni na nduka kura ndoterie ni kwina muhuyuko wa mbura kwina undu ngai egwika na ndikariganirwo tu matuko makurigiriria no nginya ngai egucithie na kanitha na ngwete u kirima kia ngai ni gikwambarara gukira irima iria ingi ciothe kariano ni hau kirima kia ngai ni gikwambarara gukira irima iria ingi ciothe tondu kia ngai kirima ni kiambarara igakira iria ingi uria wina matono igue uria roharira kanitha nake akira ndungata yake atiriri thio cothererie iria-ini nayo ikiambata ndungata iyo igicothereria tobe tutugithani habaruthi atiriri mau magwetia mwaki waharuruka wacina ndegwa iria meguthinjite waniaria mai waniaria nginya tiri uma hau nginya mahiga maniario ni mwaki wari serious andu othe mainamirira ngai anabia bari moragwo no ne onekithania acokorwo thikire maini kuhoya umenye kuoneka maundu macio mothe riu mbura niyo arenda gwitia no ndanathie wiki ena prayer partner wake no ndanathie kumuhoithia menake na no igakorwo na mundu uria mungithana nake na ni tucokerete muno kun tucokerete undu muno mundu mungithie nake kirima-ini mundu mungihoithania nake mundu ungituma gathio bare kana gatu ni kega hena gatu akimo mathi haria kirima-ini we akihoya ahoya ni arije ni rangenia na no barothi no mekwe andu mahoyaga no matia gorwa kire marahoya kana gi akikiria tutingihoya haha ugie mundu na we twa uti ndurathie tukamenya na kana kwagire gatu by the way tukamenya taka kwina gatu so no we gatwa hoya haha we twa outithie
thiĩte nĩgetha tuone kana hena gatu to nona Elijah arahoya haria akahoya mbura no akĩra ndungata thiĩ ũcũthire kana kwĩna gatu no wega gũthiĩ gũcũthĩrĩria tũgakũhoera handi tondũ wĩra gwetwo no interview nawe ũgathiĩ nĩ wega tondũ Elijah ndarahoya tu o ũguo blindly no nĩ rauga thiĩ ũcũthĩrĩrie na to kũndũ guothe harĩa gatu kangĩoneka arauga thiĩ ũcũthĩrĩrie iria-inĩ tondũ nĩmenya hau no koneke hau iria-inĩ thiĩ ũcũthĩrĩrie nĩ wega kũmenya nĩ ho gũcũthĩrĩria no wega kĩrĩa kĩngenagia he mũndũ wĩtagwo Jochebed arĩ mamu wa Musa amuhitha mĩeri ĩtatũ ona ndakĩmũhitha rĩngĩ rĩ Mariko mugĩte amũthondekeire kake karĩ ho na Mariko mugĩte akĩmũtwara harĩa njoro na River Nile harĩa mwarĩ wa Farao kaga gwĩthamba so ti handũ hothe angĩamũtwarire amũtwarire handũ angĩamũkĩra favor na nĩ wega kũmenya nĩ ho ũbatiĩ gũthiĩ kũrora gatu gaku agĩtũma na thiũrũre kana hena gatu kũrĩrĩ-inĩ karoneka so ndungata ĩgĩthiĩ kiuga atĩa tũthomere hau bara gũthiĩ athire rĩ nĩ hau augire atĩ hau kuma hau nĩ athiĩ ho rĩrĩa kũrĩ maũndũ manana mabata megũgũteithia na ndĩretĩkia megũtũma mũcenjeria waku wa mahoya na mahoya maku magĩe na impact na magĩe na hinya maũndũ manana tu niĩ ndĩki ndatheka nĩ gũthoma mbere nĩ ndugire mbere ndatheka nĩ hau kĩanda atĩ thiĩ ũcũthĩrĩrie iria-inĩ nawe kĩambata ĩgĩcũthĩrĩria ndungata kĩambata ĩgĩcũthĩrĩria ikiuga atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ no harathagia ndika no mwanjĩ na baruthi Ngai nĩ aria noga nĩ akuria mbura na no wathiĩ kũhoya no watũmana gũkaga kĩndũ gũkĩna andũ matũrĩte hau me hau habere magĩte kĩndũ ũkĩuga biacara ũkaga kĩndũ mũthenya wao mwĩthũ rakũheaga that's the point ũkahoya ũgeciria mwathani ũraririe na mũhunjia kwenja ndĩrathikĩrĩirie baruthi makeri na kevasi marauga atĩ nyũmba citũ nĩ gũcenjia mwathani no kĩhinga kahoya rĩa mbere kahoya kona mũthuri gũtirĩ kĩndũ mũna wa mũthuri ũrĩciragia nĩ kũhe mbeca tondũ ũkaheaga ũgakona ona M-Pesa nĩ tahe mũndũ ũngĩ ũratũmĩirwo no tiwe ũkona hatirĩ kĩndũ ndũgĩtethire gĩbara na ĩkĩona hatirĩ kĩndũ arabu gĩbara kĩona hatirĩ kĩndũ toko tũrĩte hau ha kwaga kĩndũ biacara-inĩ gũtirĩ kĩndũ nyũmba-inĩ yaku gũtirĩ kĩndũ toko nginya mwena wa mathomo gũtirĩ kĩndũ toko na mwena wa mbeca gũtirĩ kĩndũ ndungata no thire gĩbara kĩona gũtirĩ kĩndũ ona gũtirĩ gatu gũtirĩ kĩndũ saini ĩronania atĩ no kure gũtirĩ no Ngai nĩ augire nĩ kũraura no Elijah nĩ arahoya no narĩkie kũhoya ndetĩkia ahoya nĩ niĩ ndĩciragia ahoire na akiuga amen kiuga thiĩ ũrore rĩu kwaja na mwaki mwingine thiĩ ũrore nĩ ndaigũru nda nĩ njiguĩte Ngai kwĩna mũheko thiĩ ũrore arabu ndungata gĩbara kĩgeria kũrora nginya na maitho ma kĩroho kĩona ndĩrona kĩndũ no yaga kĩndũ ĩgĩcoka kĩra Elijah hatirĩ kĩndũ ũngĩigua atĩa kono we Elijah ũgĩkwire ngoro Ngai nĩguo ndahoya kangĩ ũrahenirie rĩu ta imagine to thiĩte rĩrĩ ũgathiĩ ũrĩa gwĩthia prayer center ũgũthaka mũgwanja imagine ũgacoka ũgathiĩ interview kagwa tũrũgo mwathani na ndĩrehingĩte ndĩkũ mũgwanja atĩ interview kana wĩtĩkĩtie tigfa mwathani ngiuma kũu ona ũko mahoine prayer mountain mwathani gũkũ nĩ ngũtũngana na njamba yakwa best yakwa ĩnjĩraga okire rĩrĩa maũndũ magire kwagĩra gĩthiĩ kũnyua aumĩte fasting tondũ ndĩnona kĩndũ na haha nĩ handũ ingĩ makuagĩra ngoro kũndũ tũnoga kĩndũ mwathani ndũnyendete mwathani we wa maheni kwanja ona biũ ũcio ndwaro wa ma mwana ũcio ndwaro wa ma itanakĩigua ndaga kuona ũguo nĩkĩ ndagwo visa ndaga kũheo nĩkĩ tarĩu he mũirĩtu ũrahũrĩire ira na ndĩrĩmete toko nĩ atũrorera hanja mũhunjia niĩ ona ndĩrĩgwo ngwĩka atĩa ndĩ bũrũri wa nanja gũkũ arĩ bũrũri ũngĩ ũkĩakwo na marũa agĩthambĩra kũndũ kũngĩ rĩu kuo athamĩire ena mĩaka 8 ũrĩa wamũhikĩtie nĩgetha mũhithie marũa rĩ akĩmũtiganĩria rĩu arerirwo we ndũngĩheo marũa gũkũ no wĩinũkire kwanyu nake njĩra mũhunjia rĩu nyinũke na njikarĩte mĩaka anjĩra kũrĩ kũingĩrĩte 10 na gũkũ mũgwanja na ndĩrĩ na marũa kũndũ na kũu nĩ 17 ngũcoka gwitũ tena nginya ndirĩ wĩra nginya ndirĩ kanyamũ nguonania mĩaka ĩno yothe ndĩrarĩ mũrĩmu no he ũndũ ũmwe ndĩramũrire Ngai ndarĩkĩtie nake ndamũrire Ngai ndarĩkĩtie nawe ndirakĩmenya Ngai akũhe ndũmĩrĩri ĩno toko ndĩrakĩonia ningĩ rakĩmũrire message ĩno no ndiroĩ no kũndĩra njĩrorera we na wĩ mũrĩmu no kũrĩtwo mĩaka na ũrĩro nginya nĩ kũdipotwo tondũ nginya maratathi-inĩ wagire nginya ũrutaga wĩra wĩhithĩte ndoka gũkwĩra onoko nĩ kwagĩte gatu cũthĩrĩria rĩngĩ thoma hau nĩho hega rĩ akiuga hatirĩ kĩndũ nake Elijah akĩmĩra ĩcoke ho rĩngĩ na rĩngĩ atĩ thokera ngia baruthi hau nĩ hega nake Elijah akĩmĩra ĩcoke ho rĩngĩ na rĩngĩ atĩ ũcoke ho kĩ rĩngĩ na mere baruthi tikihenya mere hau kĩtũmere wega atĩ ũcoke kĩ
akimera icoke ho ringi na koguo mundu no acoke ho ringi na ringi hau wathiete interview ugacoka ho koguo wathiete gwetha visa ugacoka ho ringi wathiete ukero gutiri wira ugacoka ho ringi erije muri aja ni erije muri ni njiguite ngai ni aritie coka ho ringi ndoka kuga no tugucoka ho ringi onoko no igite wira hau no kigwa no ucoke ho ringi no wige wira ringi hau onoko no wathiete kuiga nduka no gitio mbeca nyingi nginya ukihinga coka ho ringi iga wira ucio ringi onoko no igite wira wa nguo no kigwa coka ho ringi eraija rera ndungata no atiriri tiga gukua ngoro onoko gutire na gatu coka ho ringi fruit tire ndoya coka ho ringi ni tiga kuga ati ai kona na relationship hiyo igicoka igithira ni ndikahika coka ho ringi mundu ni ka mundu ona ni uteagwo ni umwe no gacoka ho ringi endo maji muhuje na ndatiro ni muthuri na keikania runjiki ati runjitirie meke 10 coka ho ringi kwanja eno kujia mothe muhuje mandiko mugite mundu ati onda kahike ringi cuthiriria kihunju kiria tuhunjie na havaruthi mundu ati yo kani ahika ringi ni kuri na andu thaisi mabatie gucoka ho ringi eraija ati amurati reke tuigua ho ringi varuthi hau na ngeni anga yakwa ndikugaga uguo ati nake Elijah akimera icoke ho ringi na ringi maita mugwanja ate asa sokra hau gike soka ho ringi varuthi nawe soka hau ho ringi nginya ni gutuma njathe yakwa ya gikuyu ha rigua ngaya reke njoka huwa nake kira ndungata yake atiriri thiu cuthiririe iria-ini ate thiu cuthiririe ki iria-ini nayo yake ambata igicuthiriria ikiambata na marene kiigua na githine igicuthiriria ngiuga atire koguo ndanona kindu no Elijah ni iguite ngai no gukuhoyagwo tiko hoya varuthi nginya mutwe wiha gatagati ka maru ni kurahoya no ni kwaga ki so kwe hindi ungihoya na kuona gatagati kindu ndagari gwiciria ni tariri nditwetagirira nguku irekie aya koguo igua yaku gogathii ukorwo kana irekirie ngima ndi gukihora riu ri ndaimagine atiriri ga scenario ko uria waiguaga ni tera kuhitiria yes haha naho no wahoya wacoka wira mundu thiu cuthiririe hatiri ndugutwika frustrated tigo guo gwikwo nginya ngoro ngai wanyu ri gatibe he mutumia uranjiria atiri ni muhunjia thaa ici mundu ucio ndikomiti nake ringi turamiti nake tukanyua cina ndaranjira undu tukamiti nake tukanyua cina ndaranjira undu kamita ngemurie thie miti ringi coka ho ringi baini no mena ki acoka ho ringi ni ngenjirwo na ni arakuite ngoro ati ndiguthie cai ucio ringi tuthiaga ndamurie kahe undu arauga kuga cekora tunyuanire cai kauga tunginyuanire cai maita maigana no ega gucokaga ho ringi we coka ho ringi onoko hatire gatu coka ati amurie varuthi tathoma ringi hau kitucoke ho ringi na ithui basi ni ndamiona verse 43 ndamiona erauga uguo nake Elijah akimira akira ndungata iyo yake icoke ho ringi na ringi ta mugwanja can you write specific auga ni thiete ria mbere koguo hena ringi uguthie ona ria gatatu no uguthie na maita marathie ri aguthie ria mbere ndakaga hatire kindu ria keri hatire kindu ria gatatu hatire kindu ria kana hatire kindu ria gatano hatire kindu ria gatandatu ru coka maita mugwa tareke ngurie na ni turi rucuthiriria namba mugwanja turi jiruga hau niho wendaga muno na beno mugwanja ri ndaririkana ho uthingo rwa Jericho yes ndacoka ndaririte ndariguka mugwanja no ri mabumo jo mena namba kinyanirwa ngai the number of completion of perfection etoma maundu mothe makinyanire tarikana ndiko ya mugwanja ri ngai kuhuruka hurukire akiomba ubi wake koguo ni ugia na rest yes irehaga maundu gukinyanira maundu magatuka perfected is the number of completion or perfection maundu makagacira magakinyanirwo magirire nikiro maita maigana maita mugwanja in fact for ko to je ucuthie namba mugwanja ni namba key muno mugwanja ni tuga tucuthie nginya uretagwo na Kihibirania na urecoragwo tondu nginya gucorwo namba icio the nginya ndemwe icio the urekagwo ati sina maana na sina meaning yacio turioka haha maundu macio tugucuthie kwanja idia tuka idia turibanga Bible study njega twanjie gubundithia Bible study no me Bible study deep ni kurikira Bible study na thiini maundu mana magata andu ingi magateithika muno no Elijah mura maita maigana Frodi turia ndoya we ucokete maigana karia-ini gaku toko ura nogeire ria keri ona ingi mataikinyagia matano batikinyagia ai kotarikana no kurikana muthamaki wetagwo Jehoash hindi ndire gukora Elisha murwaru akuite akirone Elisha uyoto waku na migwi
akirwo hingura dirisa mwena irathiro ikia mugwe muno cio akirwo mugwe ucio no okuri waku aicoka akirwo migwe ngimenyite ringithia thi akirigithia ria mbere akirigithia ria keri akirigithia gatatu agetiga eraisha keri akiguru mura kimura niki warikithia maita matatu niki ungerigithia maita matano kana matandatu no ngika ungetoro hotanite tene na tene amuraga no anoga narua no arigithia maita matatu ni ungethi na mbere kurigithia gukire ndo thaici barothi manogete ni kuhoya makuga ni ndikuhoya ringi aiko ndahoya ndehinga ndathikire maini ona nginya ndahorera keva sithi ndahoya na ni ararahacia mandogi mararigiro kanita rarigiro ni urathiri ni ukaga kindu kanoga nducoke ringi nduthie nginya maita mugwanja no sana furani tukanira ndo mathikiria umuthi ni rita ria ndongi ria uria mugwanja kuna ndo thaici mara torwa ni rita uria mugwanja after mahoya ma umuthi mani rita uria mugwanja ni mekuonaga tu kuna ndo nginya mekuhurirwo thimu haha mero ukawira uka interview ukurite weteire muthuru wakwe to interview nigetha ukamwikare hamwe ukana netu niki ria mugwanja erwo fara waga ria mbere ndukanoge waga ria keri ndukanoge waga ria gatatu ndukanoge ona ria kana ndukanoge thie mugwanja nduthie maita mugwanja we ndutire kunoga narua ame kiu kiraingira nginya nie mwenyewe ni kiranyingira he handu ndona ni bataire gucoka barothi mundu agikaga undu ugakorwo wekiri undu kona totana thire kwagiririo gatigana gu tari gukire mundu hoire nginya kihiko giake nginya wira wake akanoga akona riu uyu kama kuhinga ona tiga uguo nginya akagwa ni kuhinga ona gatagata ni kuhinga ona ukire mundu thaici agupakaga kuma kihiko-ini nie ni uguo ndigwika muthuri ucio ndikumwona ringi ni uguo ndathi kwiiga ngombore gwakwa no thikiriria erainjirire ndungata ino atiriri erainjugaga ndinjiguite guci heke no tugucothia mundu mwanja matukuona ndetike he undu wekeraga erainja hinya ngai ni aritie na gutire kindu kiega ta kindu ngai aritie gutire kindu kiega ta kindu ngai arani thino mandiko make hero boro iniro ni Jane Muthoni akiuga atiriri na neturumagirira muno meja wa bururi kuria US hindi turacemania nao haria ngeingira California na team yothe ya US kena muno makiria ni gucemania nao riu ri ni niregeria ringi koguo ndaririkana kivuko kiuga waringaringire murango no githii koguo maita maya ma mbere ni kuringaringa ori gwathi kuhingurwo na ni uthire ona baide gukire guo mai boruthi wa riama gukire ndo mekaga makahoya haria makwira ngoro ri ni hongaie kuonekanagira ni kiranga ni taru eraija ri ni aragenia arahoya haria ria mbere kwaga kuoneka kindu ahoya ria keri kwaga kuoneka kindu ahoya ria gatatu kwaga kuoneka kindu na mundu wangenia kiri uyu watumagwo akirwa batara kugia no rutani munene muno makiria na hatiri erwo coke ho maita mugwanja Anegiri no anoge na tiwe ore. Ona tiga toguo angekeno niki mahoya manduga eraija nikitona mahoya make. Kwaje acoka rigithanie mara hoiru hari ari. Marokire mwaki na ihenya. Kadigo mama ikara atia. Andu mamenya ti mahoya mothe macokaga hau. We tacokera gihe gwa kuthi mere. Ti mahoya mothe macokaga hau. No kuri macokaga. Bethi kwi mangi ungihoya. Hoya ukinya haria murango-ini macokire. No hema ngikoraga no acoka no acoka ona no wehinga hinga ndu mungenagia ugika deliverance no wanjirire atiriri kuri mundu ungihoera hone hau kuri mundu ungithie kuhoya ona utige uigwe ngai akwira mundu arabatara undu fulani kuri mahoya ufataraga nginya instructions we ndurabatara mahoya thie wike ona nona coka kwanyu koguo ndu wega mamenye kuona hari undu ona ungithie ugiciria ati no mahoya tu urabatara ukoretwo mahoya frauthi ri ona tutio ha Thursday ithu tuhirio ndu ngina magitwandikira makiringirwo ciama ukire ndu maturogera Thursday matiarigirwo ni kwena haha kwi andu maringirwo aingi muno na magitutumira message na magitona na maringirwo ciama no hena andu marigwo kakanina niguo tikirie nginya ndoite moko na iguru komete theni ndakomete nginya ndahutire hau turagwo hari haratura niki hakwa hatahonire niki coka ringi nikio twi haha na nikio ni wega kurumira nginya tukihunjia Thursday haha tondu kurumirira turahunjia ni gucoka ringi ukaigua kindu utaiguire hindi ri kona ni mandacoka so eraija ndanogaga nake mundu rwatomagwo ri bathe ndambicani na eraija no wega ukona mundu mutarambicana nake no wega ukona mundu mutarambicana mahoya-ini tondu niki ta ithia ria mbere ria kena ndinona kindu ngai tikahinda ka ngai tiga kinyu na me magiru tiga kinyu no ndukarige no ngai ni aritie undu ngai aritie ndukanoge ni kuhoera ona wathi maita meri kana matatu kana mugwanja undu ngai aritie ndukanoge ni kuhoera thi na mbere kuhoera iyo nginya ciraniro ciake ni na amen that's it kwaje tigo uguo stirasa ciraniro ciake stirasa ni na amen thini wa Kristo Jesu uri wigite ni kuhingia
no nogire ne kuhoya erire ciana cicire thini wa Joshua atiriri ciraniro iria ciothe njega ndamwereire gutiri tahingirie iria ciothe njega amere gutiri tahingirie Ngai ndangira ni ndo gikuhingia ni buruthi ha ndingikuitarikitie wira wakwa na mandiko mugite tukona rucio rwa kaigana rwa kana ugicoka unjiguithie ati na hindi rwa mbere rwakura kata kuhujagia cua utheite uri haha ini nikiwe uthi no tukamakire mundu uri rwakoroga ni akoroge ithu turogoma no ria Ngai ugite na turahoya no ria Ngai ugite agutubangira undu matubangire uru arathi kwa murogi na ugacoka kwa Ngai kwanja gathi kwa murogi akeroga agwicirige no ugwika ati akona no we kugerage thu kwa murogi thi ukaheo instructions na ingini aria meka against agakora athukia gwake kwa na murogi no tamenyaga ne menyaga haha no arehingiza kwa ti imagine iri tu ati ndukauriro na we ndu ina control ya bura Arita guku gaf kuraura gugatherera ri yes andu angi matigireka kuona mbura kuta korwo kumite kwa murogi tu no guku gutiura yule we njira yeni taji afweru ati ndukono onde ati ndukono ugumene ka mundu ni kumete jabata na ndugune nake so he mundu magiwira go no meke ati totoma hau ketu na hau tutomere hau tucoke ringi erewe ati ya I was even tempted to gucoka thutha tiga tugunda makamundu tuti turanjiriria metwararie mundu mugwanja ke mundu ini mugwanja uthi turahutio no manana ni mundu manana ni ndenda kwanjiriria na twina itha ndiguo dola uthi kona ihenya ithu tuna ngaraka tigi kiri kiaro giki kiri kiaro githio ria ro arenda ati nake akira ndungata yake atiriri thio cuthiririe iria-ini thio cuthiririe iria-ini na kwanja hindi aramwira na kwanja tigo Ngai akiaritie thio cuthiririe iria-ini thio rorekana hena kiria ni tonyo kira mundu thie ni kugia nda afu no maji ateire report yes na yo ndungata we kiambata igicuthiriria gicoka ikimwira ikiuga atiriri hatiri kindu na futhi no gaturi andu aria makomagira hatiri kindu meume hau andu no makomagira report ati gutire wira ati gutire mbeca ni mathame hau he andu mangigwa hau gutire kindu ni uguo makomagira no andu acio no magwa makarega gukira ni biashara ri ni ndingeigengi ndaigire mwe kihara Ngai akiriri Israeli kimara thino Isaia 52 ogutura terine nginya ha tauna waguire ndukire ringi na wihure na wikire ngui kino thina mbere so wagwari okira thina ti kugwa thina ni guikara atia uguikara kainde kigana atia ugwite atiriri ni kuiywo biashara permanent town ni kwagiririe jigengi itakirirwo atio neno ni kuiywo kihutie kaundu barothi ya kumakia utondo wehirie ri ugutura hau riu mehia ona kaundu kuba ni kaundu kana tigo ugu ati ndagire nda riu ugutura hau ndukire nduthie na mbere nduhunjie injiri nducoke ukiria nduthie ati hau ati riu mwika ati niki ukira ati riu ni ndari muhoi muno ndari wa kugoca ni ndahingicirwo no ni mani wahingicirwo ugutura o tamu ndukire icio gwatiru ni maru ni tari muhoi ma ndehingaga na andu ni magubatara mamenye horo wigie tha cia Ngai bari turi huti horo wa tha cia Ngai ha bari tugaguye turikie maho tuguhutia tha cia Ngai hanini tandu gukuri ndo matoi horo wa tha cia Ngai turi Ngai ti ndoi no hingwo ono kihingwo kionire ni na ni agiagirireirie riu gugitura hau ni ndahingi fita tone akanire Jesu ri ngithina mukanire Jesu no ni Jesu athire gwetha fita ona fita wathire Jesu ni Jesu athire kumwetha no imagine agithie do to do agithie Jesu ageretie gugwetha we ndoronekana gukira ndo thaici maratwerorera na mari cire cina Ngai ngiye mera cokai no ndimwendete muhana uguo na mehe undu ngira uguo macoke kanitha-ini tu ni marakwite ngoro he kaundu mekire gakimoha marigagwo nungi mwomiriria mere cokai Ngai ni akumwenda ringi riu tono akomire na muhunjia ri riu ahunjia the matihana uguo ati riu kanitha ni ahunjia ni aria kanitha ici ciang'ania niki kanitha ti wang'ania coka karigongona-ini coka kigongona-ini kanitha mega kwina ahunjiaga tono ingetirwo ati praise na wakirwo ati ningi muhunjia kugiria ukona muoyo ati tuna komina nake we ni mucaria wa muoyo na wewe mucaria wa muoyo ningetoro uguo kanitha ni choice
That is it. No ecire ndithia guku na hatie na thina hati mundu ngikugiria kurenda guthie uthia kuria urathimika Wathika ukembe uthi wikare haria thutha uke ni uke wokokete ni ate wambia muthibire Furthi ndigo he andu turariria ndigo he andu turariria haha maugire matigathie kanitha matiga ona matithikagire hujio ona ge mathio tuthikiria haha aigua ati nie ndiranogire ni uria ndonirio riu tono watunyirwo mbeca ri ugutura hau riu tiru mbeca ngai 500 na ni miaka 5 mithiru tu no watunyirwo ni ma no tutirarega na ni gwekirwo uru no gutura hau tucoke ringi coka ringi wone uria ngai egwika ati wacokire gicagi tu biacara ni yirwo coka Nairobi coke Nairobi by the way aya me Nairobi maiyito maigite ugatheremera Nairobi ona ucoke gicagi no nginya ugoka Nairobi na gutira makane haro ranjiriria ona no wanjiriria handu ukomaga tari nja ngai egugika ngai ekondekana kaithio tutauragirwo na ibura haria twambiririe kanitha ututiakite eta mundu ngitwaragia nake akinjira njarie na mutumia wake muthuri ri ni igua kwira mutumia acoke no asa ndigumwira mutumia nake ndaria nake ni matiganire mutumia nake ndaria nake kanja kiundu kiu no kiiguaga ni igua macokano kuga ndu ere maraigua guo no guthi waragia no ri ungi we na ikono mwatiganire na nirigo no rigo kumwira mugire eko nigo ni mureso mugire ona mwandikira message mwire hai ajerie story hau mwire mumitu munyone na gacai niki ariwe na ukire ndo matiganie ni gukua ngoro ndo haire mundu chance ni wakuire ngoro na ihenya Fodhi ndiri mutumia ungituragi nake urahikirwa riu atiriri ati riu ni aramaka muno ni ura mahengesana na muthuri wake na mutumia ndemara oi ati nimure ndonjoria ni ndi muhutia tona hengesana na mutumia no tukwate ntoti gatana ndo hengesana acha tuikaraga thi na tukari andu guti na ndukana henio ona akibishofu na mahengesanaga gutire muno matahengesanaga ona farare ona ina ramitha kari ndungirikio tonete gapoti huru kana kanini ndungimirikio tonete rero mesire gatiru ke fasi mono moigisane na muthoni iki arereto ritarereto ahewo discipline ni tahe kama ame rwimbo rwake ni ruo twambirie na ya bali au gitu kwa ndo umwe jekaga kurigana na maria mahituku ndurigana no macio nduthie na habe no wega kuhanagira na kwa adjust ucio horo ucio gathi wagirire fi he mundu ego won't let people to do it ati ego thereu rutiga toguo no uramura huthira ego na no me ego ne part ya soul na ithoke na nikio fa uthi tugatiriri the old man tugate muta the old man ne wasure murage mundu ucio watene murage ni soul tondu wanjie kwiyona kuringana uria ndemegukua taru ri na ogikiuga ndukuhoya mbere ya andu nduguturia maru ndukonekane kana uge ndi mutheru muno ni ndingituria maru haha ti uguo nigithikiriria kihiko ti ukeni andu niwe na mutumia waku mwe nyumba andu acio ona wageria kumakenia ndukamakenia no ukamarakaria na tarufu faro ngeria gukenia umuthi ndageria gukenia ri maina nake harakarire ndageria gukenia maina nake mundu rugi harakarire ha that's it so undu ria fati kumenya tiriri tiga kugeria gukenia andu tondu ngihota Jesu ugire kiria nyendaga ni praises from God not from men simple so follow the agicoka ona muthuri ringi onirwo akinywa gacoi akiripoto gwe pastor agetigira gwacoka kanitha riu ona ni atigire njohi no ni aigwa akira pastor ati ni ngikire ndu me kanitha thaicina ni cire cina ngai no mahonoko mambite ko bado no maranywa njohi na thigara ona ngingiragwo muhunjia ko tonaga iki otonaga mundu ucio tongoragia praise ni kai taramenya marariha turamenya nariha no rufu tado na mwana ri kana kangigatenge kangigathie nikagwangaga na ukoraga nikaguire ono kiendaga fiu turu hende gako kana ko kirimo ngai mundu kwanje kinya ndiho kwanja uma hau kwanja arago ate nduma hano mutumia uma hano ko kororete ko rure ngai kahakisha ekogwo wi hau arari kara goke moko iyo ati Dika he mundu tari wa gwithia mwana nginya ngona thae mutumia kizirandi ngo ndiriri riu akagwa mwina ake ukarigwo gwira mutumia atia uga no mugoithagia kwanja ukiro no wakiona agwa mwina ake ere
tuthomera hamwe we kitu dinabe ne turanjiriria Gekiwa nä kä gä ire cama hå tå rambä rä baita ne tuthambiriria nä twä na ithaa tå tirä tå rambä rä ria tuma tå rore maå ndå manana ati nake Elijah akä ra ndungata ä yo ĩcoke ho rä ngä na rä ngä maita mũgwanja coka ho rä ngä na rä ngä maita mũgwanja tũtigĩgwĩre ũguo coka ho rĩ ngĩ na rĩ ngĩ maita mũgwanja ona korwo wahoete coka kuo rĩ ngĩ ũhoyo rĩ ngĩ nginya maita mũgwanja na ndũĩ kana rĩu ũrakuĩra ngoro mana rĩu rĩaku rĩa mũgwanja matondũ mareke ngwĩre mana ũthiĩ gũkua rĩa ũtigĩtie tu rĩmwe rĩa mũico ũkuĩre ngoro hau na nĩ hauma rĩa gatandatũ mana rĩa mũgwanja tũkũnda ndũrenda gũkuĩra ma ngoro rĩa mũgwanja ma ũĩ rĩko nĩ rĩo rĩa mũgwanja nĩ ũrakuĩra ngoro ma rĩu nĩ gũruga nĩ ũguo nĩ ona kanya ndigathiĩ niyo na Bible ndigũthoma na nĩ rĩa mũgwanja ndũgakuĩre ngoro rita rĩa mũgwanja rĩrĩ rĩrĩa rĩaku rĩa mũgwanja tokorwo toka gũkwarĩria wĩ rĩa gatandatũ bai na nĩrĩgũthe gabarũ aingĩ me haha me rĩa gatano na rĩa gatandatũ rĩrĩ kuma haha ta makanĩrĩa rĩa mũgwanja na coke ũkuĩre ngoro hau nĩ tandũ wa wĩra nĩ tandũ atĩ nginya mbeca ndĩrona tondũ ndũrĩhĩte nyũmba atandũ nĩ wĩriragĩria atĩ nginya wake nyũmba kana ũgũre mburoti kĩrĩguo magũraga atĩa ma rĩrĩ rĩaku nĩ rĩaku rĩa mũgwanja focus yes thiĩ na mbere ndũkateanĩrie ũtakinyĩte ũhutĩtie karũrigi focus tia kũ distractwo nĩ maya ma thutha tigũtira ũkiuga ndarĩ haha Monday Tuesday Wednesday tũrathiĩ mũthikagĩrĩria mũtũra muoheaga mũmwĩnjĩraga ũguo na gũtiroga nĩ rĩaku rĩa mũgwanja arabu tũthomere hau tũone hau na hĩndĩ tũrambĩrĩria ĩta mũrata waku na hĩndĩ twĩ ho rĩu rita rĩa mũgwanja ane hawe kuga mbu haha ane wigua to kuga mbu ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩ atĩ bado tũcokera rĩngĩ hau tiga mũcokere hau rita rĩa mũgwanja ndungata o ĩyo yuma kuo rĩa o ĩrĩa ugaga gũtirĩ kĩndũ o ĩrĩa hakwĩraga gũtirĩ kĩndũ rĩa mũgwanja o ĩrĩa gũtũmagwo rita rĩa mũgwanja rita barothi rĩa mũgwanja rita barothi rĩa mũgwanja rĩrĩ rĩa mũgwanja rĩrĩ ma nĩ rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ harĩ na gatu kanini harĩ na gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ karoimĩra kuma iria-inĩ ona gatiumĩrĩte nĩ hĩndĩ karaumĩra ndungata no ngaĩre kaĩtĩkio kanini kaigana guoko kwa mũndũ nginya nĩrĩa ndeska rĩu kuga arĩa mbere ndirona kĩndũ no rĩrĩ rĩa mũgwanja hena kanini karaumĩra ona gatiumĩrĩte nĩ karaumĩra nĩ karoneka ta karaumĩra hĩndĩ ĩyo Elijah hoete gũkũ hoete erwo rĩu rĩrĩ rĩa mũgwanja hena gatu karoneka ta karanjia kaumĩra kahani kaigana goko ka mũndũ kaiganaga ũguo gatu kau barothi kaiganaga gũkũ kĩrĩ guoko kwa mũndũ kaiganaga ũguo gatu kau Elijah akĩmwĩra atĩ haha nĩho koja Elijah rĩu kwanja haha nĩ agenia Elijah ndamaka karoneka ka nĩ kanini as long as nĩ koneka kau nĩko ũrabatara amũri nĩ andũ amaruga will never give up that's it tũrenda ũguo tũrenda message ta icio atĩ I will push till the 7th time atĩ rĩu tũrenda ũguo ti na mbĩrĩria mũgwanja kwĩna gatu rita rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩ na gatu atĩ nĩ harĩ na gatu nĩ harĩ na gatu toka kuga nĩ harĩ na gatu rita rĩa mũgwanja ũyũ ũkoretwo ndonete gatu hatirĩ na mwĩhoko hena gatu rita rĩa mũgwanja ndũgakue ngoro hena gatu onoko kana gatarĩ kanini henako onoko ndũnorio ũrĩa riruo tu I love you nĩ gatu kau nĩ gatu onokorwo ndadigĩte kũnyua na rĩu nĩ arakinya thaa ĩmwe nĩ gatu atĩ nĩ gũcenjia hena gatu onokorwo no ũranyua njohi no nĩ anjire gũthiĩ kanitha tiga nake kau nĩ gatu reke athiĩ kanitha oro ũguo nĩ gatu karoneka dalili ya mvua ni mawingu that's it onokorwo wathiĩ kũrĩa embassy ũraheirwo nĩ erũ ũraheirwo ka erũ ũrerwo atĩ hena mũndũ ũrathurwo thuthurio kau nĩ gatu karonania bado hena makĩrĩa ta makakwĩna gatu karoneka na bũrũri nĩ wega njĩra andũ aya ndigũbangĩte kwaria no nĩ Ngai gũnjiguithire handĩ mere nĩ kũrĩ na gatu na kwĩna gatu hena ũndũ Ngai egwĩka rĩa mũgwanja ndungata ĩgĩũka ĩkĩra Elijah atĩrĩrĩ nĩ kuoneka gatu kaigana guoko kwa mũndũ gakiumĩra harĩrĩa-inĩ nĩ kũrĩ na ũhotani wa kũraumĩra nĩ kũrĩ na connections iraumĩra
kuma after twahoya maundu maya kwina maundu maraumira marehithanitie ngai aratuma maumire ni kuri namo maraumira kwina gatu karoneka agicoka kiuga atia ni hari na gatu kanini kaigana guoko kwa mundu aroimira kuma iria ni undu ucio Elijah akimera atiriri thie ukere Ahabu atiriri ohania ngari yaku yaita yaita wikuruke utanahingiririo ni mbura no swera ero auga ati ero hena kanini ni undu ucio Elijah akira ndungata yo atiriri yes thie ukere Ahabu atiriri ohania ngari yaku yaita wikuruke utanahingiririo ni mbura ni ndungata iri ye oero Elijah no na kanini ni uguo ona ne tiga maundu mange ino rugu tengera ira Ahabu atengera tando burere akura ne kanini no burere akura no kau kanini burere akura na kau kanini dika rugu ne ruga burere akura na kau kanini besi suru na tanini biashara ile kuma hawe hero ne koneka gatu kanini mwire atengera tando burere akura no koneka kanini harafu how do mwangalia na Elijah yes he trusted the process. That's it. Na process hiyo ikoragwo tutimionaga na maitho nona hau gatu kau garoima ona kogoka kanini haria kambiri kumira gutire mundu kumenyaga behind the scene ule kureke that's the thing hena process iguthiaga na mbere no ndungimionire umehokire na guthie na mbere na kuhoya nginya rita rĩa ikoro yatigirire gatano gatuga kagatingionekire ndio process imwe ne kurugama irugama that's the thing watigirire gatano process kuria karugama thoma horothi ni undu ucio Elijah akimera atiriri yes thiukere Ahabu atiriri thiukere Ahabu atiriri ohania riu ni ndungaterera Ahabu ohania ngari yaku yaita Ahabu Elijah era ndungata no atiriri athire Ahabu ndungata no thire Ahabu ohani riu tuhe ndungata riu ni werera Ahabu riu uria yatumwo ni Elijah ohania ngari yaku yaita we Ahabu oikuruke kana hingiririo ne mbura yukite guko kwanja riu no nginya tondu mundu no nginya ongerere mwiri yukite na imbaji mundu ekora ate mbura ni kuhingiriria na warora gutire no menyeru kwanja ndungata eno ri iramwira na saikitu niyo yonaga tukau kwanja no menya yakona kugo ne gitumagwo ni yakona niyo gutumitwe ikarore ko menya mohana baruta wera gutiuma no ne kagea ono kone kanine kagea ni kega kugo yathie na saik ono kondo honete no ruo ni rwathire ro mwe no mwe ni gatuka nini no ndungata eno ndirona atiriri nire hoka ginya nire tekie ginya uri Elijah aramwira sometimes no uko we sure by the way duka so eto no yonaga tugetire gari yali kwaja ko kanini ria kafata ningi tukama yona tugaga kwaja guku ngikayura matugo kuri taru no githiro reja guku ukinaga tukanini no kagotira ni ati gukura faruthi ketwarie ma koguo nei kona kanini kuwa ati gukura no ri Elijah igwa kanini bas uhoro we sawa gwikarite gutari gatuna kanini meke yothe no ne koneka kanini kau niko gufatara gwathi ati riu hau ketu igwe hau ni horu ndirenda hindi yo iguru rigithimba ate iguru abo tige front between kanini na guthimba ri front kireria thina uma gukaga tu tando gatu goka kanini ri between ru kanini na guthimba hatina take time icio yumaga mbegoke no goka process ya hiuha he mundu rangenia muno retwo Naomi Tony Reverend Kefas uliniambia 2 years ago that nitapata documents today I was in court and as we are talking koina gatu no teho tathomari hau aliniambia 2 years ago that nitapata documents today I was in court and as we are talking now koina gatu no tutikinyeteho dirikanagia ngai o ciugo icio wanjirire ati no ngagĩa maratathi trusting the process turenda uguo farothi twenda no mathie kwaria uguo no oi kana Naomi Tony hare ha gatandatu gatagate kale turagwete me gatano kana gatandatu egatuini okwina aya auga ni akiri no hakeri atigeti haguthimba aroka haguthimba riu ne haguthimba we hake hena gatu koguo riu ri ni matume kuyura ni guthimba guthimba tatukena haguthimba hindi yo iguru rigithimba faruta sokerere between gatu na guthimba ri tone hate kiki haya
Tucoke rita ria mugwanja ewe kimwira atiriri ni hari na gatu kanini kaigana guoko kwa mundu karoimira mairia-ini. Yes. Ni undu ucio Elijah akimira atiriri riu ndungata iyo thiukere Ahabu atiriri uyu ni ndungata akira Ahabu Ahabu ohania ngari yaku ya ita wikuruke utanahingiririo ni mbura. Hindi iyo iguru rigithimba tendo masuto betu withani bro ni ndo babo hedo ndo manyite ni atiriri nigwo thio maita mugwanja gwa faro ndungata kwa atiriri ni ndona gatu kigane gwako kwa mundu erigera ndungata no atiriri thie kwa Ahabu omwire hariri ni henya atengere na ihenya atanahigirio ni mbu ndungata no natakinyete kwa Ahabu arakinyete anigo tumwo aki o makiari ogu ati riu uthieri gufara iguru gatukaria guthimbire yani gatugoka gutina take time nene maundu matacenjetie athiriri. Yes. Tariria mundu wethete mwana akaga ndikiriria niwe turenda kwaria nawe kwina gatu na gatu koneka gutigotika kaida kanene gutathimbite no guguthimba ndoka kwira ndo mathike no guguthimba we ona wethete mwana no guguthimba ona ko wethete miaka mugwanja kana miaka 8 kana miaka 10 no guguthimba tando ni kuri na Ngai utumaga tukonekane ona ko ni hinya agire kuri na Ngai ohenaga hinya ginya mukamaka okagia ginya tutatu ona kana tuna Ngai no atume guthimbe narua matumoka katukonekana gwathimbire narua ni guguthimba na ndoka kwira mundu ri rothikiriria ni guguthimba ona ko karari kanini ka biashara kau onako harari onokoro mwihoko rari tu mundu fulani rona taro guteithia ni guguthimba na gwathimba no nginya kure hindi yo iguru rigithimba ni undu wa matu kare kanini makiingiha na ruhuho rukihurutana okay frothi ri kwa beteko gakindu no ndona kuga ngoro athi na mbere kuhoya kuoneka gatu kanini kigane gwo kwa mundu gwacoka gwathimba matu maiyura guku iguru na to kuiyura gwacoka ge nginya huho tamaka kuna shebe kuhuruta tamaka kwena ruhuho ni kwanjiti kuhurutana riu thikiririe we na frothi tukiriki haha manogo kuhurutana ni ndiri gwithi kogu hinde tukwanji kuhama hama turahoya no gukuhurutana na ruhuho frothi ro gukorwo ri tiruhuho spiritual ni ruhuho ni frothi dana hoya ngigwa ruhuho rire rahurutana uguo tonoka deliverance Tuesday na Friday kana maho bara tohoya mamira ku service tamareto na moira okigwo ni kuhurutanire kwena ruhuho nigwa ome nika tukonekire masoka mayura gwacoka kwa hurutana rero utagatha gwaku kurohurutana na kuhurutana no meneke warothi hindi Ezekiel aratheirie mahindi maria mari momuri mandike mugite gwakire kuhurutana wakiru hathe huhoinya haguthini mama kuhurutana gane ki ihindi ria Kakamega rega samania na ihindi ria Ngongu ugura mahindi ria Kakamega rigacokanirira tondu ruhuho rukagucokaniria maundu ihindi rirorite ko ihindi ria kure Nigeria ukona uria hurutana rigatongana na mundu etheka ihindi rigacokanirira ni kurahurutana thikiriria thiini wa Genesis 8 hindi ekone na muyuro Ngai akiaria mandimwite gukihurutana Ngai agituma ruhuho muyuro ria wagiragia Nuhu aume ukianjia kugoneke tondu kwa hurutanire tondu kwa hurutana no nginya kuri cenje kwa hurutana no nginya ero ti ruhuho rorote ya mbura u ni rwa kurehe mbura gukiura mbura nene ati gugika atia gukiura mbura nene athomane ki habururi hindi yo iguru rigithimba ni undu wa matu hindi iguru rigithimba ni tondu wa matu na ruhuho rukihurutana gukiura mbura nene ndatangatha amukira maundu manene kuma umuthi uraurirwo ni mbura nene bururi uyu witu turaurirwo ni mbura nene ya irathimo ti ya kunina kuraura mbura nene Ngai rotuma biashara yaku yurirwo ni mbura nene Ngai rotuma kihiko kiurirwo ni mbura nene Ngai rotuma nginya family yaku yurirwo ni mbura nene na gukiura mbura nene frothi ndujitikiria na njiriria gwete maundu manana tu ndikiriria haha riri nake Ahabu akihaica ngari yake agithie Jezreeli na ndikuria Jezreeli ni kuria Ngai ahandite nigumenyaga na ya actually ndari bareti tondu nigumenyaga ndathire oguo
ndangithie after maundu macio mothe gwikika ndangithire kundu o uguo actually kiugo kiminite kuria Ngai ahandite kuu nä kwathire tondu what happens is hindi ya maundu maku magira kuri ungirathire hindi yo tarari I mean there's a new directive, there's a new direction na destination yaku borothi ri vasio no amerikia wega haya tabicokere vasio ya ri njagithie nake Ahabu akihaica ngari yake agithie Jezreeli okay. Naguo hinya wa Jehova ugiuka iguru ria Elijah ni ho hauru gwendaga akihotora akirumia nguo yake na mucibi akihanyuka mbere ya Ahabu o nginya Jezreeli. So no oyo umite ku aumite kirima kahoya baruri ndokana na kina mundu uciarirwo mahoya-ini tando atua guka no egukuhituka mundu umite mahoya-ini atua guka uyo cereirwo no ni hoyaga matamaka okorwo wi mbere tima Ahabu na ngari na no menye Ahabu athire riwe erirwo athiegere na ngari no hindi Elijah tamakokire kihituka akihanyuka mbere ya Ahabu yes ebere twathie thutha ebere haria muhitukiire tutiuwi ni ndicirege no tiko gutoka muhitukiire ito bibilia ndiragweta haria muhitukiire atengerire mbere so ni ndiretikia atiriri ndukarigana Philip riko hanikirio Philip hende oirwo ni roho wa Ngai afatithie Ethiopia ni una kiri akioywo mane kumugite akioywo ni roho wa Ngai agikia Azatos kuoyo tu Elijah menya niyo yangagwo nikurikana hende Obadia hindi erio ni Elijah thie wire Ahabu de haha akimwona we asa hindi kumwira ndahota kuira uguo ngioka ri ni woirwo ni roho watwarwo koguo Elijah ri na history ya kuoywo so ndireteki haha rikirie kuhoya akioyo ageikio mbere kuri andu meguikio ayo ni ugo ndungiuma kigogoni ni kia mahoya woneke tocereirwo uthie wi thutha Ngai aroguikia mbere ona ni nguikio tondu riri tutigituka ni thura muoyo horo coco nyone na gukubara ndirathie ngi ate ni ndira no nginya tuguikagio mbere no nginya tuguikagio mbere koguo cokere ringi hau ndenda kwambiriria riu ndenda kuria mundu manana haha uguo ni ndenda kwambiriria katheke titoru hindi iguru rigithimba ni wa matu na ruhuho rukihurutana gukiura mbura nene nake Ahabu turambia na Ahabu ni Ahabu akihaica ngari yake ni arite brother ni rite no ririkane beri mwene kwiritwo gatene gukuura he kundu ekwiritwo eharirie ni verse 41 na kou tiriri ha 44 ni ekwiritwo thiukere Ahabu atiriri ohania ngari yaku ya ita uikuruke utanahingiririo ni mbura cia guikurukaga riu kuu Jezreeli riu koguo niguo we aratirwo tene mwaratiri ona ndegukũrĩte arĩ o kĩrĩma-inĩ ndĩreciria arutirwo abothome hau nĩguo nĩ ndĩreciria ni rĩu rĩ gukiura mbura nene nake Ahabu akĩhaica ngari yake agĩthiĩ Jezreeli naguo hinya wa Jehova ũgĩũka igũrũ rĩa Elijah haha nĩ hangenia tondũ hinya wa Jehova no woka eni mahoya makitomaga hinya uke omenye umete kĩrĩma-inĩ after mahoya ni after mahoya after kwago kwa ngoro mũringana tũrarĩrĩria ũhoro wa mahoya ni mahoya tũrarĩrĩria ũhoro wa mahoya hinya wa Jehova igũrũka after mahoya ona tiga ũguo ahĩtũka acanda na mũhĩtũka ekore mbere Franka nitaranyita ani mũhĩtũka tathoma kana nitaranyita Jezreeli ni akura ni athi Ahabu ni akura ni athi I mean Ahabu ni akura ni athi tena togu ena ngari no imagine ngari yaku macini ikure uguo no mene yao ni muthamaki kogu erathi gifutagirio ngari thige barabara no menyo na agikura ri hinya wa Jehova nduri ikuruka sa erathi ari akirima-ini uyu ngari no menye ndero nyitho wega muna ngari yao ya muthamaki kogu ndangenyita na jamu erathi hurirwo kingoro u ithengerete arafu naguo hinya wa Jehova hau neho ugiuka iguru ria Elijah hinya woka after kuhoya akihotora akirumia nguo yake na mucibi akihituka Ahabu akihanyuka mbere ndana muhituka andu ngiranyita muhitani andu muhituka andiri andu muhituka nigu ikikirio mbere ati akihanyuka mbere ti thutha haria muhitukire hati andu turerwo
koguo oire athire kiria Ngai umenye makirima-ini koguo au makirima kia mahoya oyo ni hinya wa Ngai uguo aikio mbere ekore mbere. That's the point. Muthi Bible ni iranda ukira kaundu keho kega we. Ni hinya wa Ngai wire hinya. My goodness. Karo kigo githomire gio ndio ro thagi githita tondu. Ndo tene. Tuka tuthomete akihituke mbere ya habu. Nuramba gwiciria ahetukira ha. Ni nauma kirima. Nure ni akurire. Ini na ngari. Ni ile ni kurugio rugio. Kata anana atiro ndukibarothi ni kurugio. Aikio arugio Ngai agikurugia agikurugia biashara yaku shwa ukorwo wi millionaire urugitio ni Ngai. Ando moigaga uno gathie kwa mundu. Uyu uri. Au ni atukanirie. O ni atukanirie. Gutire mundu wanatonga itura riega kiro. Atongana ihenya atia. Hau. Atongana ihenya atia uguo. Itura riri no. Katere kwa ikio. Ni ari mwarimu ni twere bia cia thirikari. Uri ogithwe ari ndagitari. Uri koja ni ibari akite na roni. Ni roni. Weri ndakombete ginya roni. Ngania ni twere mujeci. We karu eu. We no. Ori waroimire itura riri. Tikwenda. Na hinya wa Ngai wa muikia mbere. Aikirio au ageka ate. Ngai arorogia ciana ciaku. Ngai arorogia ginya muthuru waku. Ngai arorogia mutoriro waku. Aguikia hau mbere wikore we mbere yao. Marari mbere aguikie mbere. Thikiriria no nduikagia uguo ni waga gukua ngoro na mahoya. Kuma na mahoya ugaikio. The key word is ni after ukorwo kirema-ini kia mahoya aikio mbere. Na we kirema-ini trust the process. Rufuthiri gastori kau andu no maikunyita wega itagwetete maundu mamanana to matingihota kunyita hau bane hau ndo gastori ndo ndete kindu. Wow. Maundu ma ndenda kuhutiria manana nimo megukunia karogona kau wega gataure niona ta meguthira ku dissect niona to kumahutia tigari guthira. Ite kana gakionga mami wa uri ndikona gatirere ginya kuona nyondo iyo ikanyotoka ndikanyikamba kunyotoka ndikaba hati tiria riri ni riega tigo wana gacogie ni kunyua muthirike mundu mucio turore kimbia giukite bro wenda kuhurwo bara riu au thigi matithomete pamomithia kahora bari tatiro menenya icire subject iria wanyitaga kinyokoria irarega kuheo double lesson niki. Okay na higiro kona asawe ni athie na mbere. Nika he subject kinyo utamenya aranjire kinyire. Wona gandu na thani ukori hiya garanjie kinyire. No heije wona giegegere hakuhi uthio migutho mathaa matakinyite. Luri. Andu aya maruga atia andu 500 makiria maruga atia. Bade ningĩ cia bũrũri atĩrĩrĩ twahota kũmenya maũndũ maingĩ mathuki marĩa makĩrĩa nĩ nguonaga ona lesson iyo muthi tondũ twahota kũmenya ningĩ maũndũ mariganĩrwo nginya nĩ ũrĩa tũmerire mbere. Exactly. No thĩinĩ ũkaruga na ũbatiĩ kũmenya maũndũ maigana wamenya maũndũ manana nĩ ũguo no maya ndĩrakũhe manana wamamenya nĩ manana kana nĩ kenda ni manana ni kenda ona gana 10 kanta 10 so wamenya maya ni uguo mutoro kuno wacenjia na mahoya maku no magia hinya maundu maigana manana kana kenda ona gana 10. Wow, maundu macio nimo no ruri tutingihota ningi gwika ati ndana thirathi no giki ni kiega we ati hutia imeri kana matatu. And you know tiwega kuhunyerera uhoro wa Ngai ndurenda kuhunyererwo na ndikano wamenya the Faruthi give reverend at least 3 hours gatika hi ujuri mzee ona kanitha no hujagia mathaa matatu kweli asa ona ukaje ugithukia kire kuhujiti ndare mbere hii ni fresh ya ugithukia kire kuhujiti niguo itobia at least 4 ati zeni moja ama 3 ati oi ati tuendelee taking notes but can give us half please ati half madama studio ni mathira ri ni mathira
No me studio twakaga na airtime. Baile ni airtime. Baile ni airtime. Ndiga mo ni airtime. Ndimenya nginya program iria monaga TV ni Yes. nginya ithaa ria news. Mungigerire igere mugwiritwo kaba he item imwe ya news itathomagwo. Ikaigwo kando tu mathaa ni mathirire. Te faruthi wa chare bada aseme the 8 points. The spirit is at work then. You are blessed lady rero uga. Ati ona mundu dahotaga faruthi. Let never continue here. Don't stop there. The spirit is at work to endelee. Airtime ya studio ri. Ni athira. However, mugenda airtime ino yongererwo. Aria inani. By the way, jarere iha. Mwamenya ngoja andu magu support programs ici. By the way, you guys you need to support this. Yes. Program itwikite kigundi. Kuri andu aya. Namo ni marigi gutuika a member. Matigirika hare ha join. Yes. Yes. By the way, ni masupporti. Ajokerie ngatho partners yare matota riu maundu macio othe mona tugika guku. Partners ni mageragia. Ngai irio murathimage muno. Jeni parwa tena vile roho the Holy Spirit ametujaza. Ndio mimi nimekirio guoi. Ma convertire studio yakwa riu matimionaga ta studio. Mathiona ta studio ri ha bills. Mwana tareka nditha. Ona kaje ndikire ha nginya thitima. Na baadhi ona togo building ile ni turihaga. Ndega kumenya ugu. That is it. Ona na kuri na rutia wira guku. Kujira me ndira rutia wira kenda tha ici. Wina rutia wira by the way. Muiga kuongerera imatha. Maundu maria mangi maruga maturire ha bill west ya. Ni magithomo kina cama. Nariko ndona mundu umwe akunyongereri ithaa ringi rimwe haha. Uge ni ithaa riu rimwe. Muhunjia ni ongerwo hayo mathaa maya meri ithaa rimwe ni kurugamirira. Kwisha no mundu. Turi mungi ugu turi thia me maya. Ndigo cia no ngirie thie ringi. Ndigegiria. Ni kugi mundu ithaa riu rimwe ongererwo ni ringaga kwisha. Mako meri. Tabitha tutira wakina please. Ateka. Ni airtime yathira. By the way mamenye faruthi no umenyi ni ukoro heta airtime ithaa rimwe. God muhete ithaa rimwe kuguria muona toima ha mathaa meri. Ithaa riu ringi mandigagwo riu. By the way airtime yako ngoro heta tu ithaa rimwe na ndingikiri ithaa rimwe. Wona ngeretie ona no kiria. Riu koguo yathira kiria. Koguo ona riu ndimukirage ndio matire ngatho. Kwe hindi nginya ngiragia tariu muthire ndakiria. By the way ona ni ukiritie. Ni ukiritie. Ngiritie na ndagika 36 na marĩa tuoge. Ithaa rimwe. Na tutikojereirie. Twambiririe ina bothe. Kai. Murenda kiugo no muthire gu support kiugo. Ndio ndio marehagira thina faruthi atuhe mathaa manini na studio ni airtime. Blessed no got airtime to the buy. Wewe blessed munagoja. Ati sitaweza kuongeza hiyo airtime. Ati situongeza hiyo airtime because I was deep in that one piece. Tukutane kwa hema. Ati faruthi pageni siku ya maombi mkuja life before election. We really need to pray for this nation. Hiyo tunapanga. Yes. Nitoka kiria before Tuesday. No gyo toke mahoya tu. Tuhoya bururi tu turoka. Tunakuja nitoka kuhoya bururi. No ginya tuhoya bururi. Bururi no ginya. Nigo gugari ndiona ginya fresh ya rori how much? Gaceri ya rori how much? No kenya mukiho gioka kiiguo horo wa Ngai. Niguo ndariguo. Ni kindigithagia. Niguo niki. Ni kuigua ati mate horo wa Ngai no ongererwo mathaa. Tiga toguo hindi andu mafuruite thiini wa roho yo ngakurehe maundu mangi ha. Ndikwa kindagaritie. Na producer ugesikiriri shoti ni gukuona na tukudini na nyamu icio. Ndio nazo. Giukaga. Mundu enda kumenya. Tiga kama uri arauga. Ati pastor ati masaa yako inachukuliwa na Frodhi ati. No na icio hadi bati icio ni situmaga mathaa nyongongererwo. Situma nyongerere mathaa mutino utaga ni nyongagirira. Icio ni situmaga taru ni cio ciatuma hongererwo ko hatiri.
na reke inde mwire gutiri kindu kiega ta uguo tumuheaga uhoro mukaigua ati no kuongererwo time kwe kungi ungithikiriria wagiona ni wona ndagika icio wone no wate koguo ri Sabina ndogo hurira umuthi hurira kindu thaa imwe umuthi ni ngoya hatia kuwa ngora tira kumuhera thimu pole Sabina nyandikira WhatsApp ni kuguheria ni thimu yakwa ni stiko iri itowete wiki iyo turingi ni movie turoya thimu ende mitigire no mutiga tuwagire na maraka ate farothi atwa home arisi farothi say your price we fit the bill imagine mnaongea ungekuwa umemaliza kai atoe ni muguria reverendie biko mwega mundu kwa kumenyeri okay inbox ya na beno ni okay inbox ya na beno ramwigire ya 0798008008 ni joni ndo gimuno magenda kurugamirira ginya program wendo ginya mari aika by the way so mundu gukienda gwika uguri ni okay inbox ni muguo na matha meri ni ndekiriu kiugo kia Ngai ona no harita ngiko ni bathie ni guka gukinya sande kinyari bare no umenye no wega umenye goro hetwo tu ithare mwetu yes ko riakira ni grace ya Ngai ona koja riakira ha jaragiru ngiroraga ha nigetha he undu ngirorwo uguo menye ati ona nyendete kiugo ni na maguku turu ni gugufluite ona we piu wega no ni undu wa matha ma studio ameneki jakaga hinya tondu riri dina ndwira marabatara kurihwo koguo ringi turikagia raciti tu Juma handi Garden City Juma hau ndi haria hangi no ndina witikio farothi tondu mahe andu mahutia ha so ino no tukurugamira mathaa maya meri ni njui uguo he mundu warakara muno ati githi nikio murikagia itha haria thira mukiu anyway gatuhoe mwathani utumanaga hena gitumi no heanire ndumiriri no ni kumenyaga hena ndu marabatara kumeigua ni kumenyaga muthamaki andu marabatara kunyita kira muthamaki waria ithu muthamaki twerekererie nigetha utuhuthire tori ukona kwagirire kune ndu muthamaki maroritwo ni hinya kune ndu muthamaki maroritwo ni mwihoko kune ndu muthamaki maronete maundu guthira marige go muthamaki megwika atia maroritwo muthamaki no meyurage maroritwo muthamaki matikuiga wira ucio ringi maroritwo muthamaki ni matiganirie maundu ma kihiko na kuhika to muthamaki maronete gatuga tironeka muthamaki ni marakuwa ngoro ni kuhoya ona mehingite ginya makanoga no watura ni kuna gatu koronekana mothe na nindoka komera ni kuna gatu koronekana thini wa nyumba ciao ni kuna gatu ga gutuika muthamaki matu maingi muthamaki mega gatu ga utuma guthimbe thini wa ritwa ria Jesu Kristo mothe ndahoera mwanake ukoragwo ni hinya ndahoera mutumia ukoragwo ni hinya ukunaga riu ndare no ndungi ekunaga riu muthamaki no acokirio ginya guku Jehova thini wa ritwa ria Jesu Kristo ndatangatha hinya waku ndatangatha wega waku ndatangatha honio mwathani ngimagietwo ni mahinya magoma ngimagietwo ni mahinya ma uchawi ndaigata mahinya macio ma uchawi ndaigata mahinya macio ma uganga imano tobia vasa rima mama tobi kai bushari manda in the name of Jesus Christ o God mwathani ndatangatha uyu ibete githuri na ndaramenya nikikira hanikire Jehova ginya gimugiete ndario honio waku ndatangatha githuri kiu kiibuke ndatangatha githuri kiu kiibuke ndatangatha githuri kiu kiibuke thini wa ritwa ria Yesu Kristo aya muthamaki wa thao matura marotete mohetwo moko mao matura matengeragio ni thigari makona ginya mohetwo magikio jera dohora moko mao dohora destiny yao dohora mesiria mao dohora muthamaki ginya miturire yao to muthamaki ni wekaga ni hotanaga na dikire muthamaki ndo mafagiri ugwe cooperation muthenya wa muthi reke muthamaki matanigira rumu icio cia operation reke mahonene tondu wa gucua ritwa riaku ndarekererio honio mwathani ndarekererio honio mwathani ndarekererio honio mwathani ndamunyora mithiki yothe ya ngoma angimana meneka baba angimaka meneka hiko-ini angimaka meneka mawira-ini angimaiga mawira magithiraga mathie korwo makona gutire na gatu Jehova ndandikire ni mekwandikwo wira ndandikire ni mekona visa mwathani ndandikire marua ni marekererio ndario hotino wega waku korwo urambura nene kuma umuthi uromaikia mbere mwathani uromaikia mbere kimuturire-ini uromaikia mbere kibesa uromaikia mbere ki ideas ni baba thini wa ritwa ria Jesu Kristo tutire na nganja nae mwathani tukiuria wikite tutire na nganja nae muthamaki ni tui wendo wiguite no kahingia
haleluya mwathani uyu wena wimbo mugongo utoe muthamaki wimbo uyu waumireko mutumia ndamuhoera marabo shiti madana mazana mwathani ndahoera mutumia uyu wetagwo Njeri wena wimbo mugongo mwathani ndaigata kigongona kiu kia mugongo kiri malamati mazopia ratei mazaya ndakaja mwathani ndaria hoti na wega waku ndaria magegania mako mwathani tando no wekaga na ni hotanaga mwathani no makinyukia no maho ihiko ni irarugama ihiko ni irarugama ihiko ni irarugama ihiko ni irarugama mwathani togutia ntando gutwareria gutuika maundu mega ona maundu maigenie baba ni toho ihoya ni tando wa bururi uyu mwathani wiki ino ngekwena ithurano nitwamenya nginya kwena thakame cikoretwo igitwo barabara-ini tumenya muthamaki ona thakame ikoretwo igitĩka mĩtũ-inĩ koneka ĩtarĩ yaku nigetha ngimambararia magongona tene getha mate matetere muthamaki twenda kurongamia tutukogo bururi uyu ndukwarĩrĩrio ni igongona cia ngoma no kigongona kia mũtharaba nikio gikwaria thakame ya Jesu Kristo ni ekwarĩrĩria bururi uyu ndakanja thakame ciothe itumanĩte na kũrĩ we mwathani mũndũ mothe mahitho-inĩ ni ndamũmbũrania mwathani. There is always a turn around, Father, in the name of Jesus Christ. Mwathani no wega to no wekaga na muthamaki ndo ndĩmwe ndĩrakũhoya mutumia ũrathikĩrĩria na kũgũrũkĩte andũ atatu roho yo wa kũgũrũka nĩ ndaũrega kwao nĩ ndarega roho yo wa kũgũrũka mwathani ndatagatha nacio magũrũkĩte muthamaki manjie kũhona ũyũ muthamaki andũ erĩ morĩte nĩ ndametia mũciĩ matiĩ kũrĩa mathire mwathani ndametia mũciĩ in the name of Jesus Christ ndametia mũciĩ mwathani ũyũ ciana na cieri citiganĩte ndarie gũkorwo kwĩna ũrũmwe to no wĩkaga ndarie hotani waku ndarie hinya kuna magenia maku muthamaki no honia andũ mwathani no honia andũ kuma mũtwe nginya magũrũ na nweka maũndũ manene twagutia twakombararia to no igona no ahingia thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen amen. Wow, thank you so much. Na ndiratheka nĩ mũndũ ra tehoro thiitikia kutumika na Mungu please sijakata nilishaitikia kitambo hata sasa iko peana umeitikia already. Anyway, thank you very much Kiria. Najuga mundu riu ni hinda rĩa kũruta offering. Ni hinda rĩa kũruta offering na nina mbere kwĩra hũthĩka thaa ici. Ciothe. O ciothe ici sa nginya nĩracokire. Good. Ndoiga offering nĩgetha tũkĩingĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩrĩ mũndũ akae gũtukania. Peter Kenothia Karanja 0726511792. Very good. 0726 yitwithi irahiguru 0726511792 we urenda gutuma offering yaku uthira na mbeo ndagwikirira hau tondu hino ikirite na ndiwe ikirite ati kundu rona muhunjia niwe uyu wi haha na ithuĩ twĩ gũkũ aca ino ni kanitha nene muno makiria na irakinyira ngoro cia andũ aingĩ. In fact ndira imagine na nikio nduraga njuga mundu wothe omaga CCI agikaga muoyo ni gwendera ni gwite ni mwana wa kura uria tondu riri agikorwo andu marahonoka nginya mari kiria me ni fruthi ni guriganirwo njitikiritwo keho kayate mukanda ikemwe igwa aikono wende kuhonoka tutigondo kugiririria tuna ni wenda kuhonoka ni tando ringi no igwa no uhingitwo ni muhunjia ringi no muhunjia kuhuthirira uru ringi no tigania na kanitha ni tando wahoirio kinogo kina Ngai tataigua kana no kirathirwo kinogio ni maundu macio na nirona kiu ni gia kuhutia ni kwenda tu ngwatanira kuna Ngai icoke we hau ni we Ngai arareria no wende mwathani ngire na korohirie hinya mweru urakuite ngoro no tigania na kanitha ndo thiaga ona oranagia urumo no igore kanitha igore ria hunjia no ru no wacenjio ni kiu igwa na no ona ko niroragwo ni hinya no igwa no acokio ngoro hari ororaga na Ngai nienda gukwareria ono kono wekire kiundu kiari kiuru nginya ndo makuonaga makono kiundu kiu ona ringi no umire nja yake hiko giaku Ngai ndatũraga gũtuagĩra no ndo wekire Ngai witũ hera ndaririkanaga cokia ngwatanĩro yaku na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ irigano na maũndũ macio mahĩtũkĩte Ngai akũhotanĩre nĩ ũkwenda gũcokerera mwathani gũcokia ngwatanĩro na Ngai ũtuĩke mũndũ serious ũrĩa ũrĩ serious onoko no wahĩngĩcĩtwo onoko no watunyirwo mbeca no kiuga kanitha nĩ cia biacara nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Ngai uga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndetĩkia igongona rĩaku rĩa mũtharaba na nĩ ndetĩkia ũriũkio waku nĩ ndaumbũra na kanua gakwa
atĩ we Jesu nĩ mwathani na kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndacenjia mwĩtĩkĩrio wakwa ndetĩkia Kristo thĩinĩ wa Jesu Kristo ndahonoka na ndetĩkia mwathani mahonoka mahe hinya wa gũtũũria aya macokia ngwatanĩro muonekanĩre no meke maũndũ mega no matware hanene thĩinĩ wa Jesu Kristo ndahoya ona ndetĩkia. Amen. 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 Wow. Thank you so much. Na Ngai amũrathime mũno makĩria inyuĩ mũratũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Santeni sana. Wow. Mũndũ ta subscribe thĩinĩ wa channel ĩno kaĩ nĩ ũragwo nĩ maũndũ maingĩ. Tondũ rĩrĩa gũka akamacokera nĩ ũrĩkũ agathikĩrĩria. Ona kwaja no arigwa gũcokerwo nĩkĩ. Ni ũru mũno. Na kaĩ mũndũ ũrĩa ũtaramenya atĩ tũima thĩinĩ wa topic ya mahoya tũkũingĩra topic ya iroto ma nĩ egũcererwo. Through amahera matekwaje kwandĩka iroto maje kuga hate moreri. Na kaĩ ũrĩa ũtaramenya atĩ twarĩkia topic ya iroto nĩ tũgũcokera topic ya solitaires ma nĩ ũkuona thĩna mũingĩ. Make sure no subscribe thĩinĩ wa channel ĩno utanainũka kana utanoima haha. Rora hau thika nĩ hau haha na red click subscribe. Nigetha ndũkahĩtũkagwo nĩ ũhoro ũcio nĩguo. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno makĩria. Na it would give for the most of us don't get the notification. Nĩ gũbatara gũthiĩ hau kaheka notification bell o confirm wĩngĩ. No ũka deactivate ũcoke activate rĩngĩ. Tondũ wagwo nĩ kwamũkĩra notification. Wow. Rĩu rĩ itanakaribisha Mr. Maina tondũ ndamuona handũ hena mũndũ ũkũndũmĩire ciringi 5,000 nĩ ũndũ wa ite igĩrĩ na nĩngwenda gũtũhe update ya ite na mũndũ ũcio rĩ na njĩrĩ ndikamũgwete rĩtwa no nĩ yuma na ihoya kayako okay coming to Kenya to take care of my mom who is having a surgery tomorrow for total hip replacement after she fell at home. Nĩ gũkiugĩte ite icio igĩrĩ akĩruta connect na kĩgongona kĩu nĩgetha ũmũririkane mahoya-inĩ mamu wao agĩkwo total hip replacement thutha wa kũgwa mũciĩ agĩkwo surgery ĩgatuĩka successful. Mathe bora tunaite makĩria 600. More than 600. Yes. Icio ndune na blue. Ndari horo wa ndune rĩu. Ndune tiga na blue. Blue ndata rĩiti. Tiga na blue. Ndari horo wa ndune. Tiga na blue. Ndune. Ndari horo wa ndune. Actually ndio ni turabatara ngiri ĩmwe tu. From 800 to 1,000. Koguo na mehena ingĩ bado ciarĩ kuo. Koguo approximate mutitite tacigana ugo. 200 to 300. 200 to 300. Mutigete ite 200 to 300. Ugoro mureketie horo waite. Ndaigua ndakena. Andu mairutĩire. Ndaigua ndakena muno makĩria. Wow. Kenya mbere maici igĩrĩ ndĩrerĩtwo nĩ mũndũ ũcio. Mundu raiguĩte biũ nĩ arenda kũheana gĩtĩ tũigire nĩ 2200. Yes. Mundu raiguĩte biũ nĩ ekũhetũkĩrĩrwo ite nĩ iraheanwo na nĩ araiguĩte biũ nake nĩ arenda kũheana gĩtĩ kanitha-inĩ ũcio ndagĩtwĩre hae kũheana ite cigana. Mundu raiguĩte biũ nĩ ekũheana ite kanitha-inĩ ũcio gĩtĩ kĩmwe nĩ 2,200 kũringana na standard ya gĩtĩ kĩrĩa tũigire na tũkĩonania rĩera-inĩ. Koguo mũndũ biũ ũraigua nĩ ekwenda kũheana gĩtĩ kĩrĩa mwĩkĩrĩre namba haha 0726 511 792 nĩyo ĩyo kana ĩyo ĩngĩ nĩ 16 508 508 751 ciothe ikũruta Peter Kĩnuthia Karanja kana Peter Karanja. Bas mundu aigua biũ nĩ akorire ikĩrutwo na akĩriganĩrwo no ũrĩa wa pledge nĩ ekũruta na ndarutĩte. Ngwĩciria rĩu nĩ ihinda rĩega tondũ rĩu ũhoro ũcio tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria wa kanitha
na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. Na harĩ icio baro tunyona mĩa ciakwa nĩ cigana hau. Nĩ igana rĩa 18 rĩa ndagurire. By the way. Wagurire igana rĩa 18. nake. Tweka mathabu ma 250. Tũgĩkorwo rũĩ. Ũguo ndarutire 250 na hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra mũrĩ handa ongeire itĩ cia 10,000. Koguo ndeka mathabu cigoka itĩ igana rĩa 18. Mũndũ ũmwe itĩ igana rĩa 18. Mũndũ ũmwe. No tareke kũhe thiri. Nĩwona mũthenya ũcio toma kũu ũguo harĩ. Nĩndikanaga twathie festival hato thĩra mũtungatĩri rĩ. Ndacikirie hau. By the way arĩa twarĩagĩra. Nĩwona gwĩkinya mandi. Icio ndarutire. Oh my god. He kaũndũ gokire, icio nĩ cimaita bau. Matatũ. Mau. Icio 250 ndarutire rĩ. Gũgĩkia kĩroko rĩ, ndacionire cimaita bau. Yani hivyo tu hivyo tu. Yani mpaka inakuja unasema yani nilipeana mara moja imekuja tena ikiwa mara 3. We, he mũndũ igana atũma itĩ metuma ya viti 5. Wow. Atagwo Tabitha wa Njirũ. Psalms 93 ga nitatuma next 2 chairs please. Thank you so much. By the way Tabitha ndaciona. Majigithe Nzero iga kuna deadline ya kununua viti. Tutingenda kuga atiriri ati tugutwa twethaga iti. Deadline hii wiki by Sunday. Ite icio ciothe cikorwo ciurite kanitha uhoro ucio tweherere wa iti. Iyo ni tondu Ngai no me Ngai tigakinyie president yungi. Imagine ite cigaci ati president yungi ni okire no turetha iti. Hindi mutungatĩri augire atiriri na ndĩrecigo icio. Rimwe hindi uraruta sacrifice kana hindi uraheana ri. Rutaga kĩndũ kĩno ri tũnginya ũgĩkĩruta. Exactly. No ngĩhota Ngai angĩkũhotithia rutaga hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro ũcio. Nĩkĩ? Tondũ no ũthiĩ ũriganĩrwo ũkambũrĩmwo. By the way family rangenire tu maha Thursday. Manyandĩkire message. Atĩ ithuĩ tũna family itũ tũrutĩte igana rĩmwe. Wow. Na iyo nĩ matumĩrĩte igana rĩmwe. Wow. Nĩ ndamereke mera atĩ baruthi. Ite icio tũtiheaga mũndũ. Cithia kutagĩra wa Ngai. Tondũ cithia kĩgongona-inĩ. Na maũndũ mamwe rĩ. Tondũ kegwire. To nginya atĩ wĩke kaũndũ atĩ actually titakureheria andũ marehanagia na Ngai. Atĩ ngũheana ici ite ici ithano. Nĩgetha nawe Ngai rũcio. Nĩwona? Nĩta gwĩkĩra ũrekĩra condition. Heanaga hingo ciothe. Hingo ciothe ta ina condition. Any hour. To nyũkũrwo na rĩngĩ kwĩ mũndũ wanaga he kamũrigo ke harĩa mbere akamenya rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa. Heanaga hingo ciothe unconditionally. No tũrewire gwatirĩrio na kũhoyaga hingo ciothe kũrĩ andũ mahoyaga marwara. Mona mathĩna actually mona mathĩna. Me hatĩga-inĩ. Nginya ũrigagwo kwambia Ngai ha tũmũtiĩrĩga-inĩ. Ya kumwĩta baba Ngai. Una ũigara kichwa kamwe atĩrĩrĩ mbona ndũririkane. Ũthiaga kũmũgũthagũtha. Baba. Ate mothe ririkana tondu nyona tangiriganirwo ne tondu wekite kamwe tu atene tondu irega tondu irega nitatuma balance yangu ya 1000 kesho please. Thank you Margaret Catherine Nyetu honored my pledge of 2 chairs today. Thank you so much Mama Malaika nitatuma kesho. Thank you so much. Good. Andu mathina mbere na gwika uguo nigetha itishu itigarite magana merĩ kana magana matatũ cihote kuihura kanitha ucio na nigetha ona we umite na ku murimo ũngĩũka rĩ kwa ikare ya gatekega urakuona riu githia kwa ni kumutana maina na Wanyambura mukesade turiagethi wate ikare kuigwa ina riu gethi watu itari ngomenyaga ana nikendero atiriri karibu sana mtu wa ground. Ndio na ndumugite yani ati turaigwa maina keria na hau thutha turaigwa maina keria na hau thutha riu rame wetanagia thi rego na gitire gone andu othe andi kwirira tutaririe no waguo ni kuria gethi niguo Faith Matthew 10 chairs for me I'm sending now. Wow. Thank you so much. What it is you? Wow. It is you gukinya hwaine cigukorwo ithiru. Yeah, by the that one I agree. Gite kimwe ni 2,200. It is you gukinya hwaine cigukorwo cie thiru. Yeah. Twitekanĩrie ũguo. Yeah. Haya. Na niĩ rĩ kenyongerere kibao we. Oite ingi. Reke nyongerere. Wow. Iyo kenyongerere. Ite twendi. My goodness. Kenyongerere. Gĩcikarĩ oro hau. My goodness. Wete kite ici nĩ igũthira ũmũthĩ. Nĩ igũthira ite no nginya cia thira. Ite no nginya cithire. Rĩu nĩ thira. Taru icio nĩ kĩbao ici nĩ 10 icio nĩ thate. Na yake mekũgwetete. Na mekũgwetete icio kwĩigana.
No ndida kwaria hindi yo no tutoro ko una kanitha yo ri nitura naguo Wow. Hari tura naguo turoga buru Hari tura naguo kidogo ni majigarita wina riri wa Ngai kanitha wi hari iguru twathire ri ukirora oguo kuria thi urariguo what good my goodness Gabi tena moyo kwambia pasi Noah he's out of hospital wow Kaine moyo ku tukugaga ati we kana hote kuhoya to we raija hoyaga maguru kibo gigatagate ka maguru ni ndihenanagia no ngeririe kuma mugongo wale thina no aragikura uthia matu acha faru tukakanjira ngari twarithie ni miakere ya kwenda macicio tunta ni ko umenyere mugongo wakwa nduri handu no ndukagia handu nginya rĩrĩa mĩaka igana nĩ mugongo wakwa wakwa handu Igore ari nouns. Amenyete thiko ici. Baya no ega muno ugo gutano me toki ngogona ine haru. Toro wajira maundu. Wakora hinde gwikite. Ajira maundu. Ufata goriri kumaregera hau na ngadikire matikabe no nyajira maundu. Hata ukorogoreria kiru gitari kiega. Na tuwego uguo. Mami niki. Ndunogoreria na kaundu to maundu tu. Nake tukeri tu maundu haho iguo ri hanjira no ndi baba guo. Riu nani make sure ga ni da counter. Jira maundu maria mega mangirathimo. Wajira ndugu gatiriri. Amen. Kwaja umuthi nginya ofisi yaku ikiambiririe kwaja ingirie ando ofisi yaka matumirire tene maigirie ye ndo ofisi maigirie tene gutumirira atiriri ndagwire thikũ ici nĩ gũcenjetie na rĩmwe nĩ gwĩta mũthenya ũmwe nĩgetha tondũ tũrakorwo na kĩhunjio gĩa kĩroko maita maingĩ mũno ngĩo wiki maita matatũ ũguo rĩu nĩ makinyĩte handũ makambia kũrũmĩrĩra ũrĩa andũ monagia rĩu uria monagia uria ndakuonirie mũno tondũ marakinya kũmenya mathomo maya mathiaga na mbere atia uria monagia uria ndakuonirie exactly that's good au rega no no unyonete niguo tondu ariri through we farothi ni kumenyete uguo no menyete atia ni aratothe ndi ma introduce iria hunjia kuguo wi murata wa goro koguo ri hena gachini karathie na mbere na wacio meguthima introduce rucio gwi family ciao ona twi meeting ni guku ri hari kaundu reiguire kagwetwo ndiruga bas ndiendaga kuma na undu ucio ndiendaga wenyewe njigue kana ni mareci wa guku no nginya makobi marirad na nĩ kwagĩrĩire wethe nyoni ofisi ya marire ndĩingĩra harĩa ndona na ndĩra horo aya harĩ maingĩra tũkĩambĩrĩria ũguo mambĩrĩire yes thikũ icio matiramenya kwa ndathiĩ no nĩ mena kandara maramenya ũcio ũguo acomoka ũguo nĩ twamenya kũrĩa athiĩ rĩu ona nyũrĩonaga ta rĩu wahota kuona mambia gũtũma nginya haha ofisi ũkuona mambia kuga niĩ ndagũra gĩtĩ ndagũra makĩmenyete thiri rĩu mamenyete maũndũ maya mothe ndamenya atĩrĩrĩ makageragia kurora riri maundu maria matumaga mundu athie na mbere na maria matumaga mundu ature stagnated thini wa muturire turiri to kwandikwo na kuriho acha uririgagwo niki ng'ania there makungira na turia uringio na mushara umwe ni kumenya amenyire thiri ona bari gotare wona riri mundu makandikwo thini wa kambuni imwe makaheagwo mundu 100 o mweri uyu umwe ukona ni akura ni athie ni makinya kambuni nyambie maira make ni atuika millionaire uyu ukona miaka 20 ari okuria 30 40 ari okuria no mushara maheo kambuni the same mushara the same ni tondu riri hari mundu umwe wa wamenyire thiri gukira uri ungi tondu ramire muturire uyu ukoragwo riri ukoragwo hana tari tumaru tuhithe urabatara gutugundura ukagundura tumaru turia tutumaga muturire waku wagire no thira mbere maundu maria mangi mega utagukira na uko wi muoyo tu peke yake ati wona wale wakoma kesho uamuke tena hapana gwira tumaru tuho twa kuhingura riri mirango reo mihinge wow good ne kuona ndirona ati declare Tuesday August public holiday Tuesday no nginya ndu mahe holiday ta mathimo gathura no nginya tondu riri ugia gwikwo guo ri kwina employer matangihe aruti ao wira wira mathie bagathura nema okay ona uko no holiday guku ndimahete kwa jathi kuigire no ngikiria lazima tukona hindi ya mahoya tugakona mahoya kana hindi ya Tuesday tugakona mahoya wow holiday na ithu nigetha twiki ati that's good nona ha mukoragio horo ariri
andu uhoro wa kugeregeria tene mundu atigana uhoro ucio One hau. ndio kangiciragia uhoro wa riri wa wana siasa Ibaire. tonia ko hari ndu njui matoy ko tonta kiri ni wana siasa uyu wa mundu ageririe giti kumbe mwanake Ona ukire ngutui turia nini mai turamageragia no marage. Ona tiga ikugera No, kura ageria, ihu. One of the presidential aspirant ugwithwo Raila Odinga ni mundu andu maguo ni kwiruta nake uhoro wigie kwaga gukua ngoro. ndiko da kugweta No, that's a good example. Yes. Ni example kwanza tika. Kwenda kana ni ekuhota kana ndekuhota. He's a good example ya andu amatakuaga ngoro. Ndari anoga Ni athia kororaga tu. Na rĩrĩa ndũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ maũndũ marĩa tũgeragia gĩkĩ tũtispendaga mbeca. Yeah. Wĩra ciahũthagĩra mbeca cigana hĩndĩ ya campaign. nyingi muno Ingi. ona undu ukingwire Ĩĩ. nona andu aingĩ wona me mbunge umuthi uyu no makwire gutire waingire ne nini muno maingire mbunge na kugeria rĩa mbere Ndakwĩra. Maumite mahoini hihi makoe magikio mbere. Ngai. Acio kuya. Oya mundu. Gũtukĩrwo wa gũikio mbere. thina waku ni umwe Ĩĩ. wona wathukio guo ri Ĩĩ. umenye na we murutu wa wira wa mundu no nginya urumira inyiriku Mekaga ati. wona wacagurwo ithe tinda kwe wira no githire mugaro na wendu wakwa no nginya ugeka kuria ndirakwira No ũngĩingĩrire ũmenye ũngĩingĩra harĩa kĩama gĩtigĩ gũbuta oro ũguo. Rĩka mageretie gũbuta nginya kĩama kĩo magĩtie By the gũbuta way, nginya. ona wora wehere no ũrĩa. no akiumire Igoti rĩa mũcokirie. Acokirio. Igoti rĩgire mũtinarũmĩrĩra mũtaratara. Ũkũnjikie kũnyikĩria hau. Igua rĩu Eunice Chege Azimio arokĩra ha. Atĩ kaĩ wa Azimio. tana siasa Hena example ya Ima example ya riri kwa ngoro no mundu mutu ahũthĩra ete example ya mundu takuaga ngoro. Yes. Ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkua na andu aingĩ matũrana tene tondũ wa riri ageragia o hani Yes. aramwo ri rĩu kumania na hau Tarĩ gũkĩrĩ bana siasa makuire ngoro completely. Mundu arũgamaga gatĩ ka MCA. Rĩa mbere rĩake rĩgĩrũgama rĩngĩ. Koguo nĩ mũromeria ma independent. watiga rĩa kerĩ Koguo mũromeria independent ya magwire macoko na matina kuongoro no mara independent. atirĩrĩ gũkĩrĩ mũndũ wagũire arũmĩte na kĩama kĩingĩra independent no agatoria Ona last time talking on my talking independent by the way. Sure. Yes. andũ aingĩ matũraga na tene tondũ wa rĩrĩ ageria rĩa mbere tu gataka rũka rĩageria rĩ karema rĩ ona mwathi handũ ariuga we ndũkanagerie niĩ ndaigĩrĩte una ndonire ndonire kũu ti kwega ũndũ ũcio ti mwega ona for example reke nguire mũndũ aure kaburoti tene ona itinaite ona oma gũkũ kawĩra karonie ka mbere aje kũgũra kaburoti agĩkorwo rĩngĩ nĩgathire ndonire taitu rĩu atũra kuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩgũra kĩndũ ona kĩ Ndingĩgũra Kenya nĩ thaito. rĩu Koja tacokera hau taro mundu akwa tunyirwo kamwe. atunyirwo kamwe no rĩu nĩ akuire ngoro akiuga atĩrĩrĩ rĩu no ngĩmũria ahena gaciarĩrĩ Kenya kũu ndeke niĩ rĩu ndikagũra no tondũ ũguo ndagagũra rĩ arĩa angĩ no maragũra na no marathiĩ na mbere akorwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ haina niĩ ndakũrire mũgũnda kwa marĩndani na ndĩraheirwo taitũ akoria ko tathiĩ ũrakanĩte gataitũ ĩyo yani kwĩna andũ mahandire ũguo koguo rita rĩmwe atũraga hau thĩ anagĩra hau augĩra mbu hau ũguo ũkĩra wĩhure ũthiĩ na mbere geria rĩngĩ Au nĩ haingĩrana. ĩni geria rĩngĩ Ũkĩrĩkio kĩhunjio gitũ kĩa ũmũthĩ. Haingĩrana kwa. Auma kĩhunjio-inĩ bĩ. Onoko ndũgũthikagĩrĩria uma roho-inĩ. aca nĩ gũthika ndũgakĩthikagĩrĩria brother ona tena uga atĩrĩrĩ kĩhunjio kĩa ũmũthĩ gĩkũingĩrĩte wega biũ ndona tauma Bible teach etagwo Bible By the way, no menye kũhana Bible study. Yes, today it was Nona basi icio cigo twathoma. Yes. Tuhana twathoma basi nyingĩ. ara nginya ũrathoma tũmĩtambo-inĩ tũkona atĩrĩrĩ ai hau nĩ hakũingĩra biũ no harĩ ũngĩthoma nginya ũgacokera tũkona hau nĩ hakũingĩra atĩ ona no hĩrwo cokera kĩhunjio kĩu gĩthũra kiuma ũmũthĩ nĩ wanyitara ithuĩ wega mũno atigane mathaa matuĩka atĩrĩ. Tũngĩakeria maũndũ macio manana. Maũndũ macio manana tũngĩatigane mathaa. rĩu menya macio manana no kamangĩarĩkana mũthenya ũmwe Aca. rĩu nĩ series mũndũ aikare raini-inĩ wega rĩu Harĩ mangĩ 10. Hena mangĩ 10. Ũguo hena maigũ hena mahoya mĩthemba 15 tũrĩ twahutia. koguo mũndũ asubscribe atũremagĩra thutha aumagĩra That's the point. Tume thutha tũtirĩ na ihenya na tũroima haha. Rĩu ũngĩteng'era mahoya na nĩguo andũ mahoya mũthenya atĩa. Thirikari no yũke ngĩ no ithuĩ tũtiroima haha. Mahoya ithuĩ tũraingĩria thirikari na mahoya na yaingĩra tũrathiĩ na mbere na mahoya. Exactly. Abona Elizabeth araiga siasa akiziko emotional. Ũragweta tu kaugo kamwe andũ magagũkuoya. na wewe tondũ rĩu wa media ũndũ wothe ũkiuga no Rĩu mane enough andũ aya matiũĩ atĩ niĩ ndiũĩ Reverend agathuragwo, ndiũĩ Maina agathuragwo. Ona matiũĩ ngathuragwo. Na nĩ arata agĩtĩ kĩa mbere. No gũtirĩ ũrera ũrĩa ũngĩ. tondũ rĩrĩ kũrĩa mũndũ nĩ thiri Eni. Na please mũgaikia kura. Wewe aratwĩrorera ũgaikia kura. Nĩite tũronaga njamba karau ũguo rĩ.
Ndukanage guikia ati anga wi muno guanga ni unogetio anga niki we riu ri Mr. Maina tukirigiriria buroti tigarite ngwiciria ithathatu 6 plots ni citigarite haria Konza turarikirie Global Residence okiuga ni ukugura turathie unit ya Kid Konza okiuga ni ukugura hau Konza Mr. Maina ra sacrifice eka ciake ithatu buroti 24 citigarite ithathatu wetereire ki geria ringi akigana kigo kio muthi onoko ndiragurite ngiri ungikigure ngi that is it yes wena wanageria gwandu na gataitori riu geria tageria na barothi ni marigania atiriri andu a Global Residence ri yes umenye twatoniane title ciao cithie transfer mweri imwe owe ukimatetero kiuga twamongera thiku cia ndamongera thiku 10 nigetha riri 1 andu makoma marihwo mushara number 2 andu maikie kura wikinya mweri 10 horo wa kura ri ithe tutikoe kwa twehereirie bas namba thimu ciakwa ci sawa thimu ciaku ci sawa ciakwa ci sawa nira hingurirwo riu ni hingure ci sawa ikai mwana hingure muthenya umwe na ni ndaira hingo kuja twahingirwo hindi ni after kugura ite koguo na nyuma tara kugura ite by the way ni rahingũrirwo by the way ziko sawa sasa wow ndaro gwendwo na sweat wifuni yoka ni rege ngwire ni ndio handu hingĩirwo maratumite nona gatuma keho maratuma wone tari gatuma ugo ogurathi akororokaga hathii na gatu ini ona tari gukiria mundu wacokithirio mbeca ciake na ite irahinguka yes kuri mundu wacokeirio have a lady mbeca ciake ciacokirio na itire ciacoka na matire ma notify ndamĩria maririe ni igucokio riko guo ngai witu no muhokeku riko guo ri nona ngai urekagira mundu mathia mahingukite haya riu ri tutigetie buroti thatu haria Konza tutigetie buroti thatu na ni kurarekira maundu mothe by the way maundu mothe ni mariku maundu mothe ni bekoni kurairigwo buroti thatu mundu urendaga Konza na ndu aramakirie kuri andu magurire Global Residence na magurire unit ya Kid kuri mundu gurite unit ya Kid na ni aragurire ora ko mundu gurite Global unit na akagura Konza 3 wow yes riu tutigetie buroti cia thatu ni citigarite tuko tukimiugira kwa hei na ndirakwira atiriri muthenya wa gutwara andu Investors Day tugathi muthenya umwe wa buroti cia Konza ici cia gutwara muthenya umwe tondu ariri igoro meci thitigarite haraihu uguo ci hakuhi twakora igogora ria one day andu othe aria magurite kuna andu magatuma ri tukageni na muthenya ucio ni okoi muthenya munene yes buroti icio turendagia by the way tutirabatara gutairia mugundo wiha tondu wi hau unit ya Kid unyitanitio urauna kona uyu wacoko wakinya unit ya Kid koguo maundu mothe ma unit ya Kid na ma mugundo ni the same in terms of price in terms of ni title inclusive na size na thogora na kila kindu gisawa koguo ni undu wa mundu ngikorwo aingira mitambo-ini ya barutha ria mbere hata kugatiriri uri harika we haria unit ya Kid no tuge unit ya Kid aigo ni ndu iyo ni gwarigwo ni ndu ona kona kwandikira atiriri huko ni wapi kuu ni riri kuu ni kora mwena wa Konza na Konza iri njira no ya Mombasa Road yes wona hatuka haria junction ya Machakos guikuruka ukinya haria Konza International Techno City iyo ni city rira kuria na kiriu irako kiriu na teknolojia ya kiriu International City iretwo Konza na buroti icio turendia ri cire within the 10 km radius ya Konza Techno City ria utuga ni control na thirikari ndio maundu maguka mathutha ucio na ngera andu atiriri wona twagweta Konza ri ungikorwo ndwagira na time ya gucoka mabuku-ini guthi guthoma ri kaba ucoka mabuku-ini tondu information is power uthi umenye twari uhoro wa Konza twaragia uhoro wa Ki tondu wena information iyo yothe ri ona ku make decision ni guko kwira ithi muno hariwe thutha kumenya twari uhoro wa Ki uhoro wa Konza ndirakwira atiri baruthi urikana kuria Konza thiini ri ni kwendagio migunda ku no kuitiragio broti na ndakwiraga nie guko no nyende ndakwira ndirakinyira handu ndauga atiriri ni ndigitie hanini no Ngai no akundeithia ndorete maundu reke ngure reverend nona kiwanja kiro rehagira ciringi ngiri mwaka ukahara radire cia ngiri na magana meri ugakora kora thiini radire mwaka umwe tio ngima manana yes kugu ni kuga atiriri marenda serious investors kuria Konza City serious investors yes nginya nayo kerora kuga atiriri mama nana ri ucoke ugite kihongani ni uguo ri simenda kugu ni ta kuga atiriri marenda mundu kana kambuni maramenya atiriri
tigo thi urathi ugure ati ucoke uhiga ati nigetha ugacoka unekorwo ati ukendagia yange mona moka ni wewe ino hoti mundu kwa ndacio ni mundu ino hoti munene muno koguo kore thini kurabatara serious investors ithu na ithuä yangä ithu ithu turoka na haha kando kidogo haha kando kidogo nigetha wona wa invest kura thiini andu acio wandika magana matano wa wira wa gwaku na ithu tukamahe uikaro mwena ungi wa nanja wanyita na kuu niko kira tumewona tukiogea na global residence tukagea na unit akiri tukagea na konza 3 nigetha andu acio othe makona uikaro haha njoguo na within the 10 km radius ndagure hena circular yumite ya thirikari iria yaugite nginya subdivision nego kinya handu yage gutuika approved ai ko ndukurenga mugura kuringana uria urendu ukorwo by the the 10 km radius ndukirenga plot less than 50 by 100 ndukirenga ndegetukio tondu riri kiwanja gothe 50 by 100 ri kiu ni kiwanja very prime na ni kiwanja very productive ni kiwanja ukiaka nyumba na kana ukio na njira nene muno koguo ri maundu macio mothe wona mundu na information iyo yothe ri ona decision yake ya itua rĩake rĩa communication iyo ri ndĩkorera ithi muno ume turakwenderia ki na ni ngima maigana mana hari 50 by 100 yes wow mama boys tutietikiritie mieri 3 ona turarihagia na mweri umwe Mr Maina akigua thake ongerera mweri ungi koguo mieri 3 ni impossible for now ni mieri 2 na ni after mweri ucio umwe kuongererwo mama boys mweri atiriri ndakanyihanyie witikio niguo githana na mieri 3 no hote no iri nyano ndangihota mwire atiriri oi kinyara witikio ire ngai atiriri no ndambiriria mieri no we 3 nige kaune gatu kau ne gatu yeni ona no wekete ko reha na wiki imwe exactly akerugo matwiraga ni ndiuga no hote kurana mweri umwe na ni ari kinya mundu he mundu ajire atiriri ndakuhota mieri 2 na ndarikira mweri umwe kogo newe gicinete nyongerera yes good na niyo heka na ihenya tundu ciatigara broti 6 peke yake na nigetha kundu guku gugithire otuthia na mbere barothi ri ni wega mundu kwenda ri mundu etie map otuthia na mbere okay inbox inbox ya barothi kana inbox yakwa namba ya barothi ni 0798 008 008 0798 008 yakwa ni 0720 203 721 0720 yes kogo nigetha riri na twakimera atiriri nie thimu ciakwa ci sawa kogo mundu akahigirio kuga ati de gwika undu ni ndu athimu thimu ciakwa ci sawa riu na tukiri na inigi ona gungithia tetu na inigi mundu no atume mbeca kogo andu a global residence kwanja ri ni magaria muno tondu taito icio ona ndaikero by the ni marahurirwo thimu na ni kwenda kumahe kimenyithia andu mere atiriri wona wetio document ira uretio cia transfer ri ungihota please cineane tondu kwa mbere kwi mundu wagurire broti na ritwa ria Jane Wambui no riu ndekera tuka transfer uga atiriri mumeandike John Irungu wanyita koguo ri wahurirwo thimu ri kana ungikorwo uri na any changes urenda gwika ndagika ino ri ciike tene transfer itanambia gwikwo tondu wona yekwo ri changes ni cigagutwara ngara mengi koguo document iria wetio cineane ina ihenya tugithie tuti thabarĩ ĩmwe tondu twi hamwe tũrĩ ithuothe ũguo ri nĩ raithi gukira mundu agitwaro gake kamwe ko ni barothi na kugurwa Nyambura aheane ritwa tha ici oheane ritwa tha ici tondu wona yathi uguo ri gucenjia baadaye ri wako gika transfer igira ni garama okay yes koguo tuigane broti 3 itigarite peke yake uhoro wigie konza tuko tukiyohinga thank you kuri ari othe maraigithirie konza akohe project cirathire na ihenya nicio cia konza tondu cirathia na wiki kana wiki na nuthu tari wonendo gucia thira kindu wiki na nuthu yathie wiki na nuthu to launchire Monday last no launchire ri twatangathire Thursday tukia anoint Monday koguo ona we guthira kindu wiki na nuthu kana wiki yeah sure koguo itigaite broti 3 ngiri magana mana na ni cia 50 by 100 kuri hane mieri 2 na no nginya ngikigirira deposit ya guki hold ciatigara broti 3 koguo iko ni urenda konza na uthire broti ingi ati riu uria ati tungiuga ati turatigitie uyo ni wa Mr Maina turaneana barothi he mundu anyikira inbox uranjira atiriri ati taito cia maridi ri niki gwathire cia ndapwani he mundu anjuria uguo twahenire nyamu mweri we nana twacihenire ri twacihenire April yeah taito cia ndapwani twahenete o April na tutura tutangatha tukuga atiriri agikorwo we taito didi yaku niki turambirie gutangatha mundu wothe utagirire taito wa mundu wothe taito didi utari wagira yaku ri obici menya either tu handu tutumire kana tume mundu uke kuire in fact taito ira tutautete no ici tha ici turendia tha ici cia Miami yes na cia in fact ona barozi riji taito ciho
surprisingly ona Miami ri process zero ndi irathi na mbere ya guciruta na cia group presidency ri no aigua all the documents andu marero to my documents cithie transfer koguo ri title deed cia Miami cia Daponi cio guci kaundu ka munyite ndamenya nu guci akiamba agiteraini kidogo akiamba runigi cia coka yes good reule faruthi Elizabeth Wairimu ni tukwaria ndakurire guka inbox please Elizabeth Wairimu uka inbox ni we namba yakwa uka inbox twaririe ho tondu riu mane maundu tofauti na maria turaririria koguo please uka inbox na niguo twariganire hindi wengi gwiciria ni nduraririkana twariganire uka inbox haya na ukijira ni Elizabeth Wairimu tondu ngingira inbox igora message ta 300 koguo uka inbox please sawa tondu waga kundirikania na inbox haha tondu no twaragiria haha ino kiuma handu coka kuririkana inbox no kindu kiria ungihota kuririkania nakio otherwise togoka na tucoke utonetwo sawa haha ti hega muno kuririkaniria uka inbox Miami ni guthire rathiro nayo to phase 3 na Miami ni twetikiriria andu kuruta deposit ya shiringi 20,000 kire kira tumire twiki ugu ni tondu nida na andu a gaf ni mendete kuigithia na mishara yao marihagwo kindu kinini muno kuguo turona phase 3 ri tondu phase 1 na phase 2 ni twaheire andu uria makiendaga ri phase 3 turekire ugu intentionally ni undu wa andu a gaf nigetha matiga kuona utenda maigithie ni marateta ni undu wa deposit ya 50 na project ici to ni makiuraga ni guko deposit ya iguru kuguo tura pick phase 3 thino wa Miami turametekiria kuruta deposit ya 20,000 na to uguo tu turametekiria mangenda kugura cash marute marihe na mieri iri na to uguo tu na wale mekura installment turamongerea next month turamarihia na turametia na mieri ina kuguo gwiciria mundu wothe uraigua vivyo enoritu wa kuigirira deposit riwe na mweke mwega wa kugura brotio turendia 250 that is cash installment 280 riu wina mweke wa kuruta deposit ya shiringi 20,000 utegutatizi gona hanini ishingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri ina na that is phase 3 na wewe kugura cash twakuhe mieri iri Miami Gardens ikuria matu handu hetagwo Kiseuni ni wonaga ciana cia cukuru ikihatuka thukuru uyu hau opposite ya high school hena dispensary shopping center kwina maina 0720 203 721 0720 203 721 kana yakwa 0798 008 008 008 008 orocio korwo uri mwega na Virginia Kimani auria Konza iko wapi twacokera tuiga Konza i Mombasa Road na tuiga uikurukaga na Gitengera na Mombasa Road normally na thaici ungikira expressway nduragikinya na ihenya ugaikuru ukahituka Gitengera ukahituka River ukahituka Machakos Junction Konza iri haria mbere kuma Machakos Junction gucio andu nginya ndeka 10 utakinyite then ni kuri Konza mwena wa Mombasa Road ucio ni mwana very prime na gwiciria ona cost ya onda metha tirahuteka haya Konza mwana uyu wana thutha kuri ona gate kugu ithu turi mwana uyu wana thutha uhetuke Konza town na hau mbere orocio korwo uri mwega koguo na Faruthi yes ni undu wa mundu utaramenya ri ni wega mamenya atiriri ha atete broti da turi kuma haria unit akendie ri tamene ni kindu kilomita cigana kuma unit yake guthie ha gutete broti da turi kilomita cigana ni mita 150 good kuma haria unit yake ndire na munyite wega ti kilomita 150 mita ne kuga atiriri mundu unit yake ndire na mundu guku broti ne ici ri ona cube no tiko ona murari go turaria riu ona muraniria ni muraniria gucia no mundu mwega gatagate ka migundu ga project icio riu ko ne cinyitanite ci andu akui muno yes wow good to kurikiria hau na ngimuririkanie thenema riu it is tayari trailer tukarekereria Monday tondu trailer niyo yukaga mbere ya movie koguo trailer ni ndiku tukamirekereria Monday na ndakwira ti kindu kihuthu woi in fact project ino yothe tutinenda kwe limit ino ni project created kaundu kuri andu ona Faruthi kire wikite ri nona andu makiana tension cia githurano umugire tension ya movie riu by the way si maita mere riu uguo andu marigwo ni movie giki ni githurano muno riu ciratwarana uguo twaranete uguo kila mtu anagojea gucio
ona tiga tuto inire ukigashira kinyamu muna ngwiciria he maundu tutarikireirie logistics ta ungirora no na ndirahurirwo tuma na meeting thaa 9 na ici nio riu ndiwe ndikenda rikuguo ri ni maundu maigana na turarikireria tondu turenda bururi uyu ugie na system cia maundu mangi industry yo turamiingirire na njira ya nginya kugitira actors actors akahota guthukuma na wale ithu tura produce movie tukahota gukorwo turi agitire wega na nigetha tucenjie field iyo ya film. What we know is we are the next big thing in this country in terms of film industry na wega bitu ni ati tutongoretio ni Ngai na we love haria tukinyite wacokeria Ngai ngatho koguo ni nyamu nene turarekereria andu marona ata hari oka movie kana ni kindu kinene turarekereria fact ya mundu moronire tirire waroria hii ni ya Kenya zama ni ya Kenya tutiuca kugura thenema cia guthaka TV ne cito nja wa bururi ni ithuĩ tukumanengera na to claim our space ya Kenyan content kejo ne togorite ithuĩ tumenunua guciorora kinya YouTube we kurigana ore brand to nore ukite ri na tunire ore hana ri nginya nakirwo ke karekererio ri link yo ndamwikirira hau ingira hau thio subscribe thiini wa Kenya Movies Channel thaisho na wa search ni roka Kenya Movies Channel he mundu wa tu discourage ati kwaga kumeita Farodhi tukimeita tumetie Kenya niki ngemo it's not about Farodhi ino ni movie ya githori na githungu hatiri handu irahutia Farodhi this is a product of Kenya to the world product of Kenya to the world koguo ni unaona movie tukanyone handu na guthi how did I act I'm just empowering my dream gahuthira andu turonire ni wega andu acio othe ni kukire turakirite employment kurio tondu kuri andu ale maroya na nginya actors na ihuthirite makiria ma actors 40 ena nginya ciana andu moiga ciana itiwe ku act ci hau thiini yuruga kara wingirite herwo raingira yari ri niguaga mundu ukorwo na kambuni ngumi akorwo ari CEO wana guku riu ni CEO wa Farodhi wa TV wa Thau TV Farodhi CEO wa Farodhi Studios CEO wa Kenya Movie Channel cameras bisa unu kiora igwa ari mucemanio uyu akaingira uyu tari yadi ngociria kile micemanio mitheri kuma ucine nginya hwaini ndia cema nginya na andu itaicira gino ndijamania nao but it tells me ati undu uria wothe wenda thiini wa muturire no uhinge ungi focus na purpose thiini wa undu ucio one no wage guthie ho direct tondu nani kuria nyambitie ndakiambirie kundu kuraihu muno ngikinya haha ngwiciria kundu kuria ngereire ona andu agithura-ini ndi mucerera ni njui marora maru jamaa ule maya yu kazi ngo ndaikaraga haria twezi kanjina wa feithira ria ndunjire deposit riu kora kubutegura mitambo andu kumenye mundu ukimenya nyira feithira ingi tokondo ngithuru we ni mundu wetagwo ngo wa feithi we ona ya kwa ikuire surprisingly andu ingi agithura imoi kanda ya maratathi tondu nie manjui ngikuwa paper bag igire cia yero ngimadropagira bushiri wa iria riu no ngithie ofethi ni maratathi iria kyakuya asa riu gwakwa ni kwatumana maciringi mukiria coins ndiendiaga coins nginya cia no indo indo kihana goro uhana indo kigana goro uigana inu hidio ndiaga coins cia 5,000 turu ngome andu maratathi makuri hana coins nie gwakwa kwa hana gathari bengi ya coins ugethi coins je gaire boyo okay na wewe umuthe nginya igotini na nginya kirauni kana mutukati ndumonete nginya kirauni ya thirikari ha Government of Kenya leu kogori nituko tuki empower bururi uyu na mbeu njithi kuri mbeu njithi kuona mawira maingi ma work kindu tureka continuous ngucira ni oni gabica turari kuria kwa IMAX hilo rekire kira tukinene we nikio kira gaira tukio tia kira ni ndazuma uo ngagezuma uo ngona kirathi kindu fiti monanu uo we no kenu orabirie ndigire ati ndatumwona akiria mukwenda ndiraroria mbica iyo ndiramba kuona uguo so riu ndiramenya ona ciothe acio mona goguo iyo ni ngira udithirire ona goguo riu tondu handu hamona kiria urenda mone ri hamone kiratu no kiratu kundi cia kirari party ya movie kiugira kuri urona gwa kariuga no wa nyambura kuri urona kiratu ini kuri urari guku muri
au nĩmenda comment makongo tu anyabura no macoka makarigwo atĩ mũndũ akurutia mũndũ Kenya nĩ kĩratu Niĩ ndeciria maybe kare part ya movie rĩu ũragĩkĩra no kĩra niĩ ndĩratũirwo nginya inbox mahe mũndũ andũire kĩratũ inbox Kwĩkĩte atĩrĩrĩ kũrĩ mbica citaragĩria rũgano mbica ĩyo ĩrarĩ na scenes ta ithatũ utangĩhota mbica atĩ ũmĩroreire ũguo no ũhote kũmĩtarĩria maũndũ ta matatũ kana mana rĩu koguo tigana na mbica ĩyo gatũmagĩrwo nĩgĩtũme inbox kĩratũ na gĩathire ũkĩmenya nyamũ tu Thank you very much. So uingire inbox uingire kũrĩa uingire link-inĩ ĩyo ndagũtũmĩra haha wakiriki link ĩno ndekĩra haha rĩ igũgũtwara nginya Kenya Movies Channel o subscribe ucoke weteretirira Monday nayo movie nĩ tũga communicate after Monday igũkorwo ikĩingĩra kuo kuma mũthenya ũrĩkũ koguo Baruthi rĩ Yes. Highlights cia rĩrĩ cia maũndũ macio twarĩrĩria haha mamũicori nĩ atĩ itĩ no tũrathiĩ na mbere na kũgũra cia kanitha ya sure na gĩtĩ kĩmwe nĩ 2,000 na tũigarĩte iti between 200 to 300 Yes. na gĩtĩ kĩmwe nĩ 2,000 na 200 yes na tũiga please tarĩu he mũndũ ngiuga Baruthi ite icio itigarĩte ndarĩra-inĩ cigana ndĩ wiki koguo akorwo wĩ haha na bibiũ no wende gũtarĩrwo wĩ wiki uge Baruthi niĩ kana niĩ ngũruta 50 kana kendute igana harĩ icio itigarĩte ũgetĩkĩra kũhingĩrio project-inĩ ĩno tondũ akorwo he project ndona Ngai akĩambararia andũ nĩ mwako wa kanitha wa CCI Dandora niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mateithĩkĩire kanitha-inĩ ũcio na niĩ hingo ciothe naruta ũguo nĩ njũũrĩa Ngai ekaga na niĩ rĩ Ĩĩ. gũcia hinya ũyũ wothe wa movie rĩ Ĩĩ. kĩmwe andũ marona ndirakua tondũ ũrokire na hinya ũngĩ mũritũ ĩ harĩ ngia ndĩrabataraga niĩ no kĩambĩrĩria wa ndeto icio rĩ Ĩĩ. ndina ta wĩ serious nĩ ngoretwo naguo ihinda inene no twakinya gatagatĩ-inĩ ngĩona haiya Ĩĩ. these are unstoppable Niĩ ndona atuka serious ndona drone ndona ĩyo nginya bas nĩ ũguo nire anjĩria atĩtĩria ngari wĩra nĩ ngamĩbatara rũciũ ngĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ gĩkana ngari gũtĩra wĩra acoke ngĩmenya mũndũ arĩ serious ũyũ no nĩ harĩ ngia ndĩrendaga ya gũkũra koguo ona wĩ ũhũthĩkĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa CCI harĩ ngia rĩu thiĩ ũhoe tondũ nĩgetha ũmenye ngia ĩyo nĩ ĩrĩkũ tondũ harĩ ngia tũraheirwo ya gũkũrithia na mũtungatĩri nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ tondũ wa rĩrĩ ũyũ nĩ mwana mateithĩkĩte na ngia ya gũkũrithia tondũ noigua arauga atũrĩte endete kwambĩrĩria no nyemi ndambĩrĩirie no haha wakũmithia roho wa kwambĩrĩria rĩ hau nĩho ambĩrĩirie ĩni hau nĩho ambĩrĩirie good rĩu rĩ itĩ no tũragũra gĩtĩ kĩmwe nĩ 2,200 tũrabatara itĩ kĩndũ 300 ũguo na mũtungatĩri nĩauga wega mũno namba ciake cia thimũ rĩu ciĩ sawa we ũkwenda gwĩconnect na kĩgongona kĩu through kũgũra gĩtĩ gĩa kanitha rĩ namba ciake ciĩ tayarĩ ũgũra gĩtĩ onayo korwo wĩ part ya ũtungata ũrĩkũ ũtungata ũcio 0726 511 792 good haya toma hau rĩ twaingĩra kũrĩa mwena wa Konza 3 kũrigania na unit Arcade twamena broti tigate ithatũ cia the newest project ĩrĩa tũrahingũrĩra ya Konza cirarĩ broti 24 na ngwĩciria icio nĩcio broti cia mũico tũrendia mwe tũtikĩkĩrwo gĩtũ nĩcio broti cia mũico tũrendia Konza hatirĩ mũgũra tũtigĩtie na kũu thutha ũcio broti 6 yes tondũ ona ngeretie gwetha thutha wa tene gatũngĩrĩkia ici rĩ twendio ũngĩ no ndigũkwĩra atĩ he mũgũnda niĩ nyonete tondũ andũ othe arĩa me kũu o mũndũ anyitĩte mũgũnda wake kana gũtirenda kũrekereria no arĩa maramenya kũrathiĩ kũ tondũ aikari igũrũ maramenya gũtirĩ mũndũ arenda kũrekereria kila mũndũ amecikiria yake ona kau gakwa ka mũico rĩ nĩ ndungata nĩ ranjĩria atĩrĩrĩ rekereria hena andũ matigwo matagũrĩte ndauga atĩ rekereria Ngai akarathima na mwena ũngĩ na ndĩrarekereria ithigate broti ithatũ na thogora nĩ ciringi 400 peke yake wĩige deposit ya 50,000 nayo balance ũrĩkĩra kahinda ka mĩeri 2 rĩu rĩkene anora muga atĩrĩrĩ mweri ũmwe nĩ mũnini tũramaire mĩeri igana mĩeri 2 tigate broti ithatũ either ũigĩre inbox ya Baruthi kana inbox yakwa ũtwĩtie map tũgũtũmĩre tukorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio 0720203721 0720203721 kana yakwa 0798008008 0798008008 Baruthi tumepata lunch we didn't have something to eat but tumepata thanks for the preaching wow okay ama yado maara hasiama tumepata lunch but we didn't have something to eat but tumepata thanks for the preaching yes agũtĩkagĩria Ngai ranji hey ndehokire Ngai ũndũ wa rĩrĩ wa ranji jote Ngai gagĩcunjĩ gĩa 10 wiki ng'ima
ngagitwara Sunday ni ndi hariri post election violence yari ya 20k to 7 to 8 exactly then ndatwara gicujũ kanitha ngarika ndari bachara ngarika na atiriri ndakineana ni ndatindira ni ndararira tondũ gũtirathio wĩra na gũtirĩ onaki ni ndarire kanitha-inĩ ndware kana ndige ndandĩkĩgĩte wiki ng'ima ndware kana ndige kĩndũ kĩgĩbenda thutha o rĩmwe ngiuga weke ndaruta ndĩrenda kũrana reke ndarĩre ngĩthiĩ ngĩneana ngĩcoka ngiũka ngĩikara nja wa mburoti handũ he mũtumia wa mũgĩthi were gĩgatuka nĩgetha ranji yakinya ndĩmũkope mũgate na soda he mũndũ ahĩtũkire gwake njĩra atĩrĩ aya maichi kwerwo atĩa ũtũraga kwĩ wĩkaga ndĩrakai ndĩrendia haha no nĩ ndarĩ mũrĩ gĩthira nĩ ndonete mũgũri wa ũkagũra ngathũkũma 70,000 acio no mena wĩtĩkio ta wakwa anakĩo thiri yaku nĩ ũmĩũĩ nĩ ũĩ kũrĩa mumanĩte na Ngai we ndio guo bye thengi mwirori wa Barũthi wa Thayũ TV tunakupenda sana Reverend nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutĩra itĩrĩ na arĩa mekwĩrutĩra ĩkĩrĩrie na ihoya tondũ kũrĩ andũ marehoka kũrĩ maũndũ megwĩkĩka wanahota gwĩka ũndũ ũcio Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ wega waku nĩ tondũ mũthamaki wa gĩtũmi gĩkĩ mũthamaki ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha ndũgatondũ kwĩna andũ aingĩ mũno merutĩre na itĩ ciao Mwathani makagũra nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku na tondũ kĩgongona mũthamaki nĩ kĩaragia kĩromarĩrĩria Jehova da declare matikaga opportunity ciao itĩ ciao mũthamaki family ciao citikang'ang'ana ndatagetha mũthamaki nĩ marabatara mawĩra mone mawĩra arĩa mũthamaki marabatara ma customers arĩa marabatara clients oh God ndetia client acio ndametĩria mũthamaki favor matikameneka matigatuka delayed and stagnated in life ndari mũthamaki hotu waku marotorĩkania o mahote no makinyũkithie no meke maũndũ manene thĩinĩ wa Yesu Kristo hona twĩtĩkia amen amen thank you so much and God bless you